Ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mbere ya twanjĩrĩirie reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na ngwanjĩrĩria na kĩũria gĩa kwĩyũria kana hihi nĩ ũrĩ weyũria kũrĩa andũ arĩa mekoraga thibitarĩ-inĩ matiganĩirio nĩ andũ ao thutha wa mĩtino kana ndwari kũrĩa mathiaga. Kaunti-inĩ ya Machakos itũra-inĩ rĩa Kayooweni wa mwarĩ a kanitha wa Gatoreki nĩ mambĩrĩirie mũciĩ wa gũtungatĩra andũ aya arĩa aingĩ makoragwo moritwo nĩ kĩririkano na matangĩhota gũkinyĩra andũ ao ona kana kũmenya kũrĩa maumĩte. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũtino woneka kũrĩ moragwo nĩ mĩoyo yao na kũrĩ matigagwo makĩhonia nguraro makĩroragwo nĩ andũ ao na amwe matigagwo na mawathe no nĩ kũrĩ angĩ arĩa matigagwo morĩtwo nĩ kĩririkano ũndũ matangĩhota kũmenya kũrĩa maumĩte ona kana kũririkana andũ ao. Thutha wa kuona kĩgirĩko kĩrĩa kĩnyitaga andũ taya arĩa matiganĩrio thibitarĩ-inĩ nĩrĩo mwarĩ Mary Musembi oire ikinya rĩa gwaka mũciĩ ũyũ wa kũmathaitagĩra mũciĩ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Machakos. It's an institution for care and protection for unknowns and homeless. We started in the year 2018. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na andũ makĩria ma 20 hamwe na warĩ ciana iria cianatiganĩrio nĩ aciari thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na andũ akũrũ arĩa mekorete matarĩ na arori. Mimi nilipoingia hapa kwa sita yeye alilea mimi nikawa mtu yuko na nguvu, nilikuwa mimi siwezi kujihadhari, nilikuwa mgenda na mkono na mguu. I was inspired by the suffering humanity and the love that has as Christians we should have for others, people who are suffering. Musembi augĩte thutha wa ũtungata bũrũri-inĩ wa Spain kũrĩa aikarĩte mĩaka 17 we acokirie maitho na mũciĩ agĩtua itua rĩa kwĩhotha gũtungatĩra andũ aya arĩa matangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ. They are all repentants. We have to assist them in feeding, in washing, even going to toilets. And 70% they are home bedridden. 60% they are in diapers. Kuramata mũciĩ ũyũ Musembi ehokaga andũ a wendi mwega na gĩkundi gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi hamwe na arigitani kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ amwe arĩa manyitĩte itemi kũrũgamia. And today we brought our mattresses, we brought our blankets, we brought our bed sheets, at least to lend a hand to the society. Please come out and help the needy in society. Na pia nafanya hapa when I'm free, that is during my weekends na nikiwa leave. Nakuja kusaidia hapa. Hapa tuko na watoto ambao wako na cerebral palsy and other adults wenye most of them wako na permanent end injuries. Mimi ndio kuja kuwaona. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Muno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa ribotio yaku. Arũmĩrĩri a ndini ya Ũithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makoretwo magĩcakaya nĩ ũndũ wa gũtũũra mathitũkanĩtio hĩndĩ ya ũheani wa mawĩra. Na ta ũrĩa marĩkĩtwo mohoro kuma mwena ũcio Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩu aya marenda kũheagwo mĩeke igana-inĩ nginyagia rĩrĩa kũraheanwo mawĩra na ona rĩtana rĩrĩa marongoreirie atĩ ateti arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a nĩ rĩgũthikĩrĩrio. Kaunti-inĩ ya Murang'a arũmĩrĩri a ndini ya Ũithĩramu kwa ũingĩ makoragwo taũni-inĩ ya Maragwa na mjini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. No atongoria na arũmĩrĩri a ndini ĩno nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthutũkanio kwa ihinda iraya rĩrĩa kwagĩa na mĩeke ya mawĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ya kaunti. Kuma hĩndĩ ya Kenya gũkũ kũngĩenda kwandĩkwo mũndũ gũkũ Murang'a Mũithĩramu arutagwo Mombasa gũtionekaga Maraga ta kwĩna Mũithĩramu. Kũngĩenda kwandĩkwo Mũithĩramu Nyeri arutagwo North Eastern. Na nikiorona andũ aya kuma North Eastern na Coast ũmũthĩ ũyũ maihũrĩte mawabici. Unakuta shughuli zote, utakuta hata za vibarua zikichukuliwa, sisi hatuchukuliwi. Unakuta hata kazi ile mbovu kabisa yasemekana ni mbovu, hata mortuary attendant, unakuta hata tukienda kuuliza hatupewi.
Marauga na thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ itĩna rĩa mĩaka 10 mationete umithio, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ ateti arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana makĩenda gũkaririkanwo thirikari ya ikereka rĩa gatatũ ĩgĩthondekwo. Gũkũ kwĩna ciana cia ndigwa, kwĩna marginalized community, kwĩna andũ marginalized a biashara, tutionaga nginya maundu ma contract. Tukimere nitukumanyitira tukumanyita mbaru tondu onao no amwaitu na tucarie njira iria tukwenda gukorwo tukinyitanira nao niguo maundu mao mathi na mbere na kwagirira. Oroho atumia na andu ethĩ nĩ maikitie rĩtana rĩa mũingĩ na atongoria gũtabania kambĩini cia thayũ rĩrĩ ũteti ũnyitĩte ũrugarĩ. Tutikuhũthĩrwo nĩ ateti ũru atĩ tuharaganagie mĩcemanio tugĩte nĩ no twĩke kĩrĩa kambĩini cia thayũ tugĩte nĩ no twĩke kĩrĩa kambĩini cia thayũ. Na ndĩrahoya anake aitũ airĩtu aitũ makorwo na gĩthurano gĩa thayũ matigatĩkĩre kũhĩtithanio nĩ ateti. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũthigiti-inĩ wa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Ũririkana mũthenya ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno metereirwo ma gũkorwo makenerwo megiĩ kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ Stephen Kalonzo Musyoka nĩ erĩirwo kũrekeria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mwerekera wake wa kĩũteti. Kĩama kĩa Azimio kana mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga nĩ agĩrĩirwo kwanĩrĩra no megũtirithania nake thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte at running mate wake. Macio nĩ maũndũ megũkorwo makĩrorwo wega na mwĩroreri witũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmenya gũgũthiĩ atĩa, koguo ndũgaikare haraya. Maũndũ mau nĩ tũramatanya kwambĩrĩria kĩndũ thaa 5 ũguo tũkorwo tukĩmenya ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ, kana kwa mbere tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa maũndũ mau megũkorwo makĩhandĩka. No kahinda gaka enda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Nderitu wa Waihũra. Nyamno Nyamĩngomba kũmũria weekend yake ĩrahanaga atĩa, ona gũtuĩka ira ararĩ kũrĩa Kĩng'ang'a-inĩ. Kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Nderitu wa Waihũra rũcinĩ rũrũ? Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Yes. Na ndikĩrĩ na ũru. Nĩ ũngenagia tondũ maũndũ ma where the world is headed nĩ ũmendete mũno na nĩ maroraga passionately. Turenda kũringĩrĩria rika rĩa arindi atĩ thĩ to gũkũ thĩ nĩ andũ bilioni 7. Nĩguo rĩu angĩambia kũruta andũ ũhoro wa kamera thĩ bilioni 7 no amenya ona no kũgũra Kenya. Nĩguo agũranĩria hamwe na ateti amegũre na indo na kĩ. Kwaje he kaũndũ ndĩrapikire ndĩraigua atĩrĩrĩ, tondũ no thikagĩrĩria ataaramu na andũ aingĩ mena uge mũnene mũno ũrĩa maiga okoya to pointers ũkahũthĩra ga page gaku ga Facebook kana ka YouTube ũgathomithia andũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa andũ makuona consistency watuĩka mũtarani wega to no kĩharo nĩ gĩaku mũthĩ. Na nĩgoro wega kwĩra mbeũ njĩthĩ matikegane mũno Facebook account, Instagram yakwa icio nĩ ng'enda cia geni. Na nĩronire Twitter yerekeire kũgũrwo nĩ Elon Musk. Na amekũnja na akarĩhia tiũrĩa mũrokaga atĩ ũkandĩka ũrĩa ũreciria wecia kũruma mũrĩu ũkamũruma nĩ ũrĩrĩhaga na ati ona arenda kũgũra Facebook amĩũrage wanyita agũra Facebook amĩũrage akirĩti kĩndũ kĩngĩ rĩu koguo andũ matige gũtira makiuga account yakwa ya you know Facebook nĩ ya Zuckerberg kabisa. Wenda wewe gũtigĩra kĩharo mwarĩri icio ciothe ti njoke kwa kĩa kaũndũ ga gũtũma tũthi kũndũ kanjĩta. Thank you bro. Asante. Agithio nĩ evangelist wa ng'ombe wa Gĩtonga na akĩnjĩra atĩ nĩ agĩtũthikĩrĩria mũno na ndĩrakĩonia kwa tũkũruta ndova cia breeders rĩu koguo ũkĩnjarĩria thutha ũyũ twakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Koherethu 6:9 Koherethu 6:9 rega kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Koherethu 6:9 kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ ndĩna ageni, ndĩna wakiri Edward Mũrĩu. Karibu sana wakiri. Asante sana Waihũra nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka na nyambe ngũrehere ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a Gatanga. Ndamenya ndĩroka manjĩra mathikĩrĩirie marĩ othe tũkerania nao na makĩrehere ngeithi. Ũrĩ director wa ithurano? Ndĩ director thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA ngorwo ndĩ secretary ũrĩa ũranyitĩra maũndũ megiĩ mawatho na nĩũrakĩnia mũthenya wa ira o ta mũtugo witũ ta ndamatongoragia kĩdemokrasia nĩtũraheanire kĩndũ gĩtagwo mũnini wa president witũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na no njona gũkĩoka mweke gaka ndĩkĩmwĩre congratulations
ndikimwira congratulations ndo okethurwo hatuike munini wa president witu na turaiga twina confidence nake ati ni ekuhota kunyitirira kura milioni kibugu million 5.8 million votes ya Mount Kenya na gucirangira na wira ucio niguo turamuhire muthenya wa ira. Okay. Nikitwe na Ngogi IG, karibu sana. Senator. Uri ho? Ni ndiri ho. Joe kamweke gaka ngeithie mwirori witu. Ajuge ni jetwa Ngogi IG ni senator wa Mbeũ Njĩthĩ kuria nyumba-ini ya Senate. Na ningenaga muno ndiritu ni tondu mujitanga guku tugoka tukaria na andu aitu. Weekend yakwa rari njega ndirari kuria gwitu Ndaragwa. Na kuwa andu othe nega matiri na uru. Ndacoka ndĩragĩthiĩ kanitha ira rĩu kũrĩ andũ metuaga atĩ tarĩ o tũmathiaga kanitha na ithuĩ tũthiaga kanitha tũkera Ngai nĩ wega tondũ ũthiaga kanitha ũthiaga kanitha ũrĩkũ kana ũthiaga kanitha wothe niĩ thiaga kanitha wa Sitam no ndĩreirwo fungu Sitam nĩ kanitha wa Mbeũ Njĩthĩ na itonga cia Nyairobi Sitam nĩ kanitha nĩ macinani kweli kanitha iyo ndiri macinani no nirathi kigera macinani Nigeria Jesu yanjirie nake mwene kihunjiria andu 12 magithie magithambite oguo Nigeria we kundu guothe no muno tugaga kanitha ni ngoro ya mundu ici no nyumba tu cia gitungano ni ndikoragwo mundu uri hunjagia dini mundu kwenda Ngai na gwikara na Ngai wega ukamenya maundu mothe twikara tu ni tondu wa Ngai ona haria tukinyete tondu wa Ngai koguo thio twi sawa fukuzo muthire munene muno mwana witu wa Azimio tondu ni tugukorwo tukinime uri gukorwo running mate wa baba tukera andu we have the best for this country mundu na history ndikwenda ku PM tuno ni mundu ina history ya bururi uyu ni gutangathwo but hena qualities iria ciraroragwo turenda gite ki of course if possible yuke Mount Kenya region turenda gukorwo na njamba mundu oikaine wega ati ana wira rurire ena interest ya rurire ngoro-ini yake ati we kwanza aba kuiga rurire mbere ya interest ciake koguo muthi gukorwo muthenya mwega muno na andu matige kuona wasiwasi thirikari-ini ino iguka Ngai eteithia baba ri gicigo kimwe andu a Kenya kwanza andu a Azimio murauga ni ithuĩ atĩ kwatuĩka atĩ mũretereire running mate wa Mũrĩu gukira uria mwetereire wanyu aca ithuĩ maundu maitu twabangite tene na ithuĩ nĩ twaugite atĩ umuthi niguo tukunimu running mate witu no murenda kumenya mekunemu ithuĩ tirenda kwika ati kumenya mekunemu were you surprised at muheshimiwa Rigathi wa Gachagua newe running mate aca ndire surprised andu arĩa marakorwo surprise arĩa maybe matafuataga siasa tondu niĩ ngĩrora maundu marĩa mothe deputy president agikorwo akirora ri maundu mothe Gachagua gwicirie namo no ni wakimenya uria kuragithire tondu andu aya marahurithiria andu kĩrĩio maramekithia opinion polls maramekithia interview thimu irahurwo maraikia kura uria uragire anga kura kura inya na ni tondu ngikiumite Nyeri ingiakuga kaundu gaka ni njuno nyitu uria gutakiri na ni wa mbere ni gwicokeria ngatho kana congratulations kuri mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no mubunge wa kuria Mathira kwa murwo tawe running mate wa deputy president ne jone ko kire na ndo hiyo na muno kuria Rware ajaga ira na ihenyane na ni muthuri wa ku miaka mingi riu tukina mwehoko ni ukirugamirira Rware makeria na congratulations arataku magikuona makwire muthuri ukoragwo inoro ni agikiugire urohotana hari wira ucio kihetwo muthuri ti Mũrĩu kaundu kanini muno karorio ni ati kigeranio ukirora muroiga ati Rigathi wa Gachagua arangire kura milioni 8.8 kiu nikio kiratumire amurwo kana ni kwikura trace ingiara yatumia deputy president akorwo akirora kima kia UDA Waihura ni kiama kia democracy na ni kiama wa mbere kihete gitio muno kindu gitagwo kwarariria na andu na atongoria tutanatua matua maitu na ririkana kiama kia UDA thini wa Kenya kirathondekire history ati no kihote
gwika nominations ndugamu na njira njega na nigetha tuhe Wanjiku kamweke gake ga gucagura atongoria aria ekwenda. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, ithuĩ ta andũ a UDA ona haria deputy president kana team leader wa kĩama kĩa UDA watho umuhete hinya wa gucagura munini wake ategũtinda akĩũria mũndũ ona ũrĩkũ. Ithuothe nĩ aratwĩtire thĩ, aratwĩra no nyende kũigua mũgambo wanyu nigetha ngĩthiĩ gũtua matua makwa ngorwo matua ndĩna matua to marĩa ndĩna mo thĩinĩ wa mũtwe wakwa ona matua marĩa me thĩinĩ wa mĩtwe yanyu. Andikio for the last kĩndũ ta mĩeri ta ĩrĩ kana ĩtatũ ũguo tũkoretwo tũgĩka very nginya tũkĩarania maita maingĩ na mũthenya wa iyo tũgĩgĩtinda. Warĩ kuo ndi ũmwe wa andũ arĩa 31 arĩa maikirie kura harĩa thĩinĩ. Ririkana thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ nyitĩrĩire maũndũ mekĩ watho na ndĩ mũtongoria na ndĩakĩrwo makore witũ Gatanga na koguo ndagĩtĩtwo nĩgetha ona niĩ ndeithie meciria kĩmeciria kũnyitĩrĩra meciria nĩgetha tũrore ũrĩa maũndũ mekwenda na hihi ngĩtarĩrio hanini he maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo kwamba kuoya maoni ma atongoria a kĩama kĩa UDA arĩa maimĩte kĩrĩma-inĩ na mothe mũnene nĩ amaiguire. Tũgĩcoka tukiuma hau nĩtwacokire tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo scientific polls iria ciĩkĩtwo tũgakĩpea mũndũ wĩtagwo Rigathi na deputy president versus mũndũ wĩtwo Raila na Martha, tũkona ũrĩa maratindĩkana. Tukoya mũndũ wĩtwo Kindiki na mũndũ wĩtwo Ruto tukamapea against mũndũ wĩtwo Raila na Martha Karua, tukona marafea na eventually tũrakĩona ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte ta kĩama kĩa UDA atongoria twĩna atongoria kũigana. Tondũ wathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Rigathi, wathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Kindiki, wathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Waigũrũ, othe pia icio nĩ irahota mwena ũrĩa ũngĩ. No kĩrĩa hekĩte nĩ atĩ hena ũtiganu wa kĩndũ gĩtagwo gap ya atĩ ũrĩa tũrahota na Kindiki tiguo tũrahota na mũndũ gwĩtwo Waigũrũ, na koguo tũrakiuga tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo middle ground tuya mũndũ wĩtagwo Gachagua nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere, ririkana gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrũĩtwo na njĩra nene mũno makĩria at level ya presidency, na nĩ ũrakĩona nginya kuma ng'enda-inĩ nĩ atĩ ũtiganu ti mũnene mũno wa mũndũ wĩtwo Raila na Ruto onongorwo kĩama kĩa UDA na Ruto tũkĩrĩ mbere. Na koguo nĩtũkwenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo mũteti ũrahota gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma gĩothe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, Waihũra, nĩ atĩ mbara ĩrũagwo ũrĩa yũkĩte na mũguo wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩtuĩte matua akoiga wa mbere nĩ ekũnyitĩrĩra mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga na gacoka gakiuga nĩ egũkĩra athiĩ kũndũ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ nĩgetha agĩethere mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kura. Na ko tondũ mũguo tũkũcokeria harĩa ũkĩte rĩ, tũrona mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũnyitĩrĩra kũrĩ icio twĩ nacio 5.8 cia Mount Kenya tũtigate ona ĩmwe nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na nĩkĩo tũramũheire wĩra ũcio na ithuothe tũretĩkania atĩ ũcio nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Wa gatatũ, Rigathi manaruta wĩra na mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, kũu nĩ moaine na koguo maũndũ manatindania hakĩrĩ maũndũ makĩoaine. Na kũndũ ũngĩmwethera mũndũ ũngĩ ĩretagwo the art of war rĩrĩkĩtwo nĩ mwĩtagwo Sun Tzu riugaga watua gũthiĩ mbara ta thiĩ mbara na mũndũ ũrĩa ũĩ mũndũ ũcio mararũa nake nĩgetha ũkamenya kĩndũ gĩtagwo the underbelly harĩa the weakest point nĩ ũkũmenya. Koguo ta kĩama kĩa UDA twĩna confidence na mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ ruothe tũkorwo twĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo mũgathe Ruto na kĩama kĩa UDA na ĩtũrona ushindi ũgĩũka. Okay. Na itanoka korewe Ngugi IG ndamenyithio nake Kareithi kũrĩa KICC ningĩ tũgĩtanya nake Raila Odinga
akigweta nake uria magorwo menake arane ndui kana muthuriti Karithi nyurajigwa we kuria KICC wake haririka Karithi ni ukorwo ukimenyithia uria akoragithie na mbere Ngugi no ikigwa uria nake muthuriti Muriithi na inyu mokirwo na inyui no igure aroiga ati marapeaga andu acieri against wakorwo Raila Odinga na Kenneth na Karua othe makona ati mari mbere thaa cianyu mari mbere no riu uria ungihota kumuhota wega ni pia gatagataine ka Raila ka William Ruto na muthuriti Rigathi wa Gachagua ndaigwa meri iyo undu wa mbere cimucitirie ukabi kuguo ni wega ati ona mwena wa UDA ri ni maraheire mundu akuma Mount Kenya region na tu expect na thini wa wito wa Azimio tukuona mundu wito Mount Kenya region no kuga ati kiama kia UDA ni maana democracy gwiciria democracy ni kuga ati riri uria wena kura nyingi nwe wahotana uria wena kura nyinyi agetikira ati ni ahotwo no guo tugo kurathire kuria thini wa UDA okuria muriu wakiri murata wakwa maraikirie kura uria urahotirwo ri ora kura inyari ni uraneirwo but colonial democracy kwao ri cia ginyanirio kana niguo kurathire akiri ha kugo kidiki ona magatheti makiandikite niguo kana mutiaro agatukura murarwaga maundu maingi yambe no murata wakwa Ngugi tondu senator bitu ni othoreka mawatho katiba itu kire na niguo kwagiriire na wakeri njoke njuge atua matua make ira kiroko ni turathire turacemania aratura ndatuo atanoka kwanirira yes atana the press conference opinion ni cia andu angire maybe it never mattered na aikoka niko gwacira mauni ni kegari no sawa tondu Rigathi akiri muku wa gwitu njuge gitikia deputy president ndigite andu mekwenda makorwo me very careful nakio tondu deputy president official ithondeketwo ho ni gatiba itu ya Kenya tugubatara mundu wina ngoro ya ruriri tokuga ati umite Mount Kenya region twabatara mundu wina ngoro ya ruriri mundu wana rugwira rurito tondu ikwe waihura tona korwo hatikaini ti hinda rimwe ti maita meri ti maita matatu na tondu mundu ti mugeni Kenya ri wega kumenya atiriri riria mwiko witu ari hatikaini ri to ti hindi uragiciarirwo wina miaka igana na ri we niki wekire urugamirire ki hena kaundu kamwe tungiuga atiriria rureri tu rwari hatikaini ni warugamire no kiuga gaka niko gacira tukwenda guthie nako riria turugaga ati ithu ni tukwenda kuongererwo bia na uhoro wa representation ri we urenda gutuika deputy president na umete gicigo gitu kia Mount Kenya region iri tondu toritwo ri murugamo waku urahanaga atia macio nimo maundu tufati gukorwo tukira guthie na kuria mbere na tutige kuhenio ati twina gitutu giki kia deputy president ri tondu anio make ni mu reke tombe twari ihoro wakwa uri tufati gwiciria muno tondu ndaraiguire makiuga memorandum ria ma depositire kuria na riu thaici ni public document ni maugire ati thiku 14 ni president ni agasign executive order nigetha gukorwo na kindu ta prime minister mahinya ma prime minister macio makarutwo ku no mathathaurirwo kuma mahinya-ini ma deputy president koguo twahota gukorwo ni matwina deputy president wa Kenya kwanza no deputy president ucio ri ndari na mahinya tondu mahinya make ni magakorwo mathathauritwo manyihanyihitio magakunderio magatwarirwo Musalia Mudavadi koguo ri tutige gukorwo excited muno ati twina mundu witu wa kirima tubatie gwiciria ati mahinya maya make ri mathathaurwo ri tugakorwo tuhana atia tanjira terere nguthi ngicokagia nie ekenjuge ori ori thurwo kuretu kana mugikuyu no ngoro yakwa ni nyina manu muno tondu riri karowe kanini kabatie gwitirira kuri ruwi runene niguo koguo kiruwi kinene ta kuria kwanyu ta heruwi rumwe kuria kwanyu Murang'a metagwo heruwi rwa kiama hecania hethika kana mathioya he maragwa ni muno ta karuwi kage kani
kanini tugaciire mwana nega okaga season no nekahuaga thiririka good thiririka riu ri kana kihandi woigati ngikuriha Rigathi wira wake ni wa kurangira kura milioni 8.5 cia Mugikuyu atwarira Ruto mundu waku uria murithura na Azimio no ici milioni 8 no ngirora presidential candidates mena kura nyinyi gukira iria mwikuwe nacio kurokire atia muri kutono inyue the political class muraga mundu wanyu ngiruga atiriri ni na kura milioni 5.8 wene cigana urarehe metha-ini no kuronekane ta kuhoya ati ona Rigathi agwetwo ukagia nduhio for the point of weakness kana uri kugwetwo ni Azimio muraruhia ni undu wa giti ke deputy president kire turarorire turona atiriri taarifu ri to noni ona deputy president kuria kwanyu kana ni ageragia gutariria ati ni gikagia na mahinya na ngaririkana ta ke deputy governor ono koragwo na ni ahingiirwo wabici ora na ingatwo kurokire atia kura nyingi u ati Gikuyu giekora kira kura nyinyi na ni kuhoya kirahoya giti na ati kiaikirio giti tu kia deputy mukaruhia muriu Waihura ke njugi atiriri ruru rutari njau ni kugarukaga na aria mararaga uhoro wa njau ni aria meitini na koguo ukiuria kiu umenye he mundu rauta mahitia tondu no njuge aria meitini ndegikeno ore ke bakiekire ni mugo mangirekire nigetha matige ruriri rwitu rwa Gikuyu rwina atongoria maranyita na to niju no mamuno horo wa ng'enda ri murata wako Moses Kuria aragiri atiriri ni horo wikiha ogwo agweta na wikiriro ati atongoria aria twinao handu ha manyitirirwo andu amanyitirwo nigetha manyitire ruriri kiria mereka ndiko kinyango marakinyangiririo hau hena mahitia no ngiuga atiriri gutiri yugana ndikie na riu twina kahinda kega tondu agikorwo andu othe marorete kuona ati ni wega hakohe na muiko namba igiriri ndikuwa no kemera mahinda ni meguka tuge na tugire matutongoria no nyambe hute kaundu gwiciria karia hihi kena bata muno haha njuga atiriri githurano giki turathurana mweri 9 mweri wa 8 ni githurano kino tiganu muno na ithurano ciothe twanathurana thini wa Kenya makiria kuma twaheo kindu gitagwo multi-party democracy in 1992 ririkana rita ritu ria mbere kuma 1992 twaheo democracy multi-party democracy ati turathi githurano tutaina Mugikuyu president na Kenya ni muhigite muno na Kenya maraiga atiriri ona Mugikuyu witura wi hori hari andu no marashaya ona Mugikuyu gitiini no makaiga atiriri ukira tukwenda kugarurira tondu mbeu ti ya Kenya kimwe no nginya garuri turaiga atiriri andu akirima megucagura mundu kuringana na sera iria aramenderia Ruto akaiga atiriri we eguka arehe kindu gitagwo bottom up economic model wa mbere nigetha wa mbere tucokie mbeca na guku thi kuri andu aitu manyitire urimi wao manyitire biashara ciao mekire thi mbeca muhuko nigetha mahote gukira. That's number 1. Number 2, turaiga atiriri undu wa keri ni kwitha mawira ma anake aitu na iritu anake na iritu aria memici aria mena madigiri aria mena ma certificate aria mena diploma aria memuci na njira ino we Waihura agiko wandikite andu eri we twaikara nawe ukanjira akakuria atiri Waihura ndigetha wandike andu anari kugwikira atia ni magoti gukunyihiria kana ukora gwiki atia ndigetha tucoka ria baranginyo turi atiriri thirikari ithoreka mawira ni andu ni andikani ndigetha mundu wothe wandikite mundu mandike andu eri mundu wandikite andu 10 andike andu 20 kiria kiragiria meke uguo ri thirikari irore aikohe mihingari ithengie now ngirikia mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua ri ni wonyitirire kindu gitagwo bottom up economic model thini wa Mount Kenya na yo tureta economic blueprint ya Mount Kenya na no tunyitire to ndaigwa murata wakwa kihuti horo wate wa ANC na maundu maria mangi na tureka atiri ta kema kia UDA all county ni turasina blueprint ya economy inywe mwimura ngari mwendaga ati ni factory ya makorobia ni horo wa kahua ni horo wa mashani ni horo wa dairy na maundu maria mangi all
all county. What it means ni atiriri githurano kia turathie ri turetha mundu ungi hota kunyitira andu aitu mekire ciringi muhuko hau no turi aboroga mera hau atiriri gutuika muthamaki gwikuga ni ugeka na gwĩwarĩkia gũikarĩra gĩtĩ harĩ bũrũri mũna itekũgweta kũgeire na mwana mũici ũrona gũkũ ona ndathomire atĩ ndĩrerwo nĩ ngũ support agĩcaina nĩwe nĩkĩ kinya arĩa terera kĩrĩkanĩro ũguo rĩu atũmĩre watho wa gatiba ti ng'ano ici mwena cio gũkũ tondũ na maũndũ macio nĩ kwenda kũigua legitimacy yamo whether ka their constitutional ka no maandĩko rĩ kaũndũ kahũthũ mũno kau na mkurerwa ati nake Moses Kuria oria kwe gucerere tondu gwiciria nake hihi ni angiakurikia kiuria kiu ona korwo ni arauriria no wega na ni ndahe muno atongoria othe gitio ati ngerwera nene irekwo ni ati aya no marahurire BBI irararehaga bilioni 51 paia marahura constituencies marahura one man one sharing one vote ati kiria kirokaga guteithia mugikuyu maratharia riu ri ona korwo president atiga a presidential candidate ri atige tuo bilioni icio 50 na kindu ri ati muthuri uyu wetagwo Muriu athurwo kuria Gatanga kwendera hotani ndukorwo tuna ciringi milioni 130 against andu aria othe we nao ta ndware da cukuru imwe national ne kuheherera ndonio marahe ciana ciringi 100 na mundu akanjira ni maheni to wai kondu kina mwana ku ndungimenya riu ngehuria atiriri maundu maya mundu wakwa ri mugikuyu arathiurukirio to no rateaga na cokerwo we tukite wathani-ini niguo uhoro wa guguteithia na ni miena yothe ona kwanyu gucoka kurehwo mugikuyu gukirikana o ndetoro ici makinyirite 2 milioni 5.8 no ria mageka nacio ri tutakioi marikia guthurwo ndiritu ni undu wikiha muno ni tondu Kenya Kwanza ni maratura ati maundu maria magikira Mount Kenya region na nikiha muno ni tondu maundu macio matina depositwo na regional political parties ni ciraniro icio ni ciraniro no uguo tiguo Musalia Mudavadi na Wetangula marekire o ciao ni marandikanire weka nginya makiuga na hena kilomita 1,000 ciriakagwo gukwao oni marandikanire maundu maria mothe mabatie gwikwo no mwena wa Mount Kenya region maundu macio turerwo ni blueprint matire na marahuthira goodwill na siasa uhoro wa kuhuthira goodwill ni tukoretwo bururi yo na tutuika mo itutikarite muno no thoma nginya mafuku koguo ni kwirirwo twirirwo angikorwo ni twendaga ni marendaga gutuhakikishira piu ati twi serious na maundu ma turauga magirekire toria marekire maundu ma ANC na maundu ma Ford Kenya kuria kwa Wetangula ati thuwe inyu maundu manyu ma Mount Kenya region aiko ni no nigetha umenye twi serious na tutikamuruga nitutware ni hari uhoro adimorukia ati na uhoro wa bottoms up no meario na ni terminology ira kihuthika muno na andu makona tawari undu mwega ucio ti undu mugeni gatiba ino itu twinayo ya Kenya riria arehire maundu mata devolution yatwarire maendeleo mashinani makinyire o mundu othe koguo iyo ni the best bottom up iria ikatiba-ini ino ya Kenya tondu ni uramenya kahinda karariho bwana Ndiritu kwi nginya counties itari cia korwo nginya na kilomita 1 ya bara na ona mathibitari ni hianaga kiria ni muheanaga muhana guku Kenyatta kana ona Mbagathi hindi ungiathire ku ukore andu kuhihinyanite uguo kwari nginya na magigi no tha icio ngithi ku no wiciria ni kurwara matigire kurwara no andu no marwaraga no mathibitari ni makiru hakuhi na kwao kuo maundu maya makwirirwo maundu maya makwirwo horwa bottoms up na maundu maria mangi mothe ni maundu me gatiba-ini katiba tu ino ndirabatara maundu mangi irabatara tu kuhingio o uria hana na wali horo wa bilioni citurateaga Ndaiguire makiuga mutongoria wao akiuga ati uhoro wa one man one shilling ati nio mawambiririe no kiambirio ndu ningi uhure ningi ure ucokie na ndoria handu maruga ehe matiari na thina na nyamu iyo ati maana thina naki maana thina no na aria mamirehire na nyamu ino ni gututie ihinda inene muno tondu menye tutirende ni uririkana formula ino ya kugaya bia iria yokire Senate hindi ni ndirakoretwo ndaigira Senate kwani uririkana uria andu onge maranyitanire iria Mount Kenya turagunikaga
makiuga tondu watonyire kuo ri marakwirire niki giatumire ndeto icio ikorwo ihana uguo ni siasa na mugikuyu ti mwende ni wega kuwa tukithigithwo tubati kumenya mugikuyu ti mwende ni tubati tukumenya mugikuyu ti mwende mwende ni wonete uhoro ucio thini wa bunge muri werekeire bunge wewe kuori wori ona muri no mutongoria maundu macio meku na nikio Uhuru Muigai wa Kenyatta endaga maundu maya makorwo thini wa watho tucenjie makorwo thini wa watho magiteirwo nigetha uria wothe ugoka kwetha ni president witu ka tugakona deputy president ka tutigakorwo nake mbeca iria citu tubati kuona ta Mount Kenya region ona iko ntwende ici nene cia thirikari nene hici account cingiongereka hanini ri kuringana wingi witu tothurie tuhinyiriirio ri ni tugakorwo at least we handu he tugebanga gai kamwira tugikora KICC teke nguri kiuria tiriri muri uiga Gachagua ni arangire 5.8 million acoka uga blueprint icio ciothe ni ngano they are not documented against Musalia inyu na inyu Azimio ri 5.8 million ri ne ko deposit ne kigi kimuracenjania tiga tu namba igiri tondu katu kagite fure atai kuya kora ena kura nyingi no ni kati arahoya ui ne muonie yetu wena kura milioni ira inyu na inyu mwana wanyu Azimio ri mu negotiate teki no gititukia namba igiri kwi kindu ati mundu uyu kiu ri of course ni urukuruga mbere ya Ndarama na ni uru preempt maundu maria mekwario but ni turane negotiate niguo ndi turane negotiate uhoro wa kahua gaitu umenye hena projects nyingi muno iria president ambiriirie itari ndiku ona ri kumenya ona twina barabara ya kilomita 500 ma 40 ya mauma kuno kuthaithana murathana ti guthaithana ni demand turekira is a demand tor twina kura haha ti guthaitha turathaitha mundu na nikio ithui turasaini thini wa nikio ithui very serious turera andu ithui twi Azimio no twithie thini wa Jubilee na nikio turera andu turenda abugitu wa Jubilee nigetha maundu ma mothe tukwandikanira na twi Azimio megutwarwo kuri Nderitu magika kuhingio maundu maya magatwarwo rucio kana umuthi maundu mamwe ni matware but document ni ku disclose wega no ndikwenda ni urugukiaria mbere ya anene no ndu maundu ma ni public domain to public no rekendikie ugatiriri ithu ni tukwenda gwibanga tutikwenda gukungirio wara twi Azimio-ini no ithui maundu maria mothe twirane tuga ati no nginya makahingio magikaga kuhingio ithu twina bunge itu no ku withdraw nyamu yo coalition iyo ikorwo ni yakua tutigithurano kingi na gutiri president ungienda ku risk kaundu ta kau au gatiriri hari candidate yao othe ri ni maramuhota opinion yao kuhana atiriri aya ni mabidi oiga hari ciothe ri mabidi siasa na campaign tene muno na mundu wothe agitengerea ikari eshiriga niwe the fastest no ri ugiona nginya opinion iria marugani mareka ithuĩ tukiambatĩra o nĩ gũcuka maracuka na no ame ona hinda rĩa campaign rĩtiambĩtie officially rĩbatie kwanjia tariki I think 26 kuna gĩthurano no gĩtikĩranĩrĩrwo refario ndari arahuha biringi ni andu matengerete mbere ya Ndarama ukona nginya nĩ mekĩte ma billboards mao na maũndũ marĩa mangĩ mothe no tũngĩkorwo atĩ turarũmĩrĩra watho andũ acio mabatie gũkorwo me disqualified tondũ watho nĩ ũregete wanyu na wao mũndũ wothe nĩguo ndauga mũndũ wothe wambĩtie campaign kĩwatho koguo andũ matikaona ithuĩ Azimio tutire turambia campaign citu wega na nĩ megũtuona koguo ithuĩ tũkĩambatĩra o nĩ gũcuka maracuka rĩu tũtũrane nawe gũkũ he hĩndĩ ũngĩrathire kanitha ũgerie kwaria ũhoro wa Raila Odinga Mount Kenya region nginya acirika othe na mũhunjia makauma magathiĩ atete no kũrarĩ kũru kũrakinyĩte hau nĩ tũrakinyĩte hau nĩ tondũ andũ nĩ monaga na nĩ rĩu mũndũ ũyũ ithuĩ tũrenda ũhoro ruto no thaa ici andũ nĩ maraikara thĩ makauga reke tũthikĩrĩrie mwena ũyũ ndũĩ nĩ njathagwo mũno na ndirenda gũtuĩka ta mũndũ ũtatũmĩra watho rĩrwo tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa KICC kwaria na mũthuri ti Karithi tũmenyithia nĩ atĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere kũrĩa KICC kwa ituĩka former prime minister Raila Odinga na gũkorwo akĩrugũria running mate wake itanoga kũrĩ mũrĩithi candidate yanyu a Jubilee marawĩkĩra mbica ya Raila Odinga nĩkĩ bas thengio mũno one undu uyu ndukoragwo wi undu mugeni muno tondu ithuĩ no wikire mbica ya Raila ndikoragwo mandatory no wikire mbica ya Raila no wikire Azimio no wikire ara thini wa githuno gya 2013 riria ithuĩ twarĩ na TNA na andu a mwena uyu ngirwa aigere andu a Rift Valley mari na kiama kio getagwo URP nie no nyende mundu umwe okuria guothe ari nginya aria maratwirorera mundu umwe arutire mbica ya mundu wa Rift Valley ekirire mbica ya Uhuru tondu Uhuru wa candidate witu it's not a criminal offense
kuguo tutige kuona ati kari kaundu gaka kanji haya no riri na ona mutiramugweta Raila ni aragwetwo murambiriirie aragi kuruginya kampeni andu makauga candidate witu ni Raila Odinga andu no ukorwo kwina mundu kuna andu iguoya no ni aragwetwo tondu ginya president akiumirite na Jubilee tumirite kuga candidate witu na ndaugo point yo dikwenda yurire mwaka wa 2013 andu akire andu a URP hindi yo manino nyende kuona poster ona nyendete kuhuthira mundu ta comment ona murata tondu murata wakwa njugi atiriri ni nyonio mundu arute bica ateketuka hau atiriri atekaundu kau karero atiriri ona no igua tikiria o ta mwena wanyu totanu maundu maya marerwa atiriri atamucaria ri ne maretirie bara ne maretirie atia undikirumirire muno maundu macio tondu na fata na muigano wa kura ati miena yeri mwena wa Muriu wa Kenya Kwanza ni guthaithana murathaithana murakiheo Gachagua mwena wa Azimio ni guthaithana murathaitha hiyo uria mukuheo ati kura ciothe ciatuika bure no gatuika atiri inyueri ni murekira William Ruto bicaini no andu a Ngugi IG maramwenderia muhuko ta kindu gitagwo bangi ndungikigweta bangi kimuri atiriri ciana ciahota kuigua ro bangi ekengwire twari horo wa matori ringi ni kwira gukira ni urathoni andu akirima njitikirie tuoro hanini Kenya bethie kuria KICC muthuriti karaithiwe mwega ni counterei 1 2 3 gatho cia mwanya na otoguo urakigua na otoguo urakionera ni muthenya munene muno thiini wa nyumba ya mishemanio KICC muthenya uria kiama kia Azimio One Kenya Alliance kirigeirwo gukorwo agikianirira mutirithania wa mutongoria wa kiama giki Honorable Raila Amolo Odinga gukorwo uria magutithina nake ari ta munini wake thiini wa thabari ya uteti wa mwaka wa 2022 na otoguo wake na thiini wa rukiroko giki wa mwira mihango ino yambiririe ugitiri wa gikiro kiiguru niguo wikirirwo na njira nene muno makiria na ni ukuona na mbica icio ciri thutha wakwa ni ukuona ni cia maabitha a borithi aria methaite hihi gugituika no ukiumire undu wothe no riu thayo uria wi guku ni thayo munene muno ona ni ukuona ginyagia arumiriri ngwataniro arumiriri kana mbuto ya Azimio One Kenya Alliance othe mari guku mambite mamorokire ona mbere gukorwo metirire muthenya u munene gukorwo ugikinyanira na kwa ihinda riri no kurumbuyo na nyimbo itiganite ire yagikorwo githina mbere wa mwira mihango ino ikorwo ikinyita thinga thiini wa handu kana thiini wa podium ire ikigitwo kuria mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga agukorwo agikirekereria ndumiriri yake iguru rigie no akwenda akorwo agitirithania nake thiini wa thabari ino ya utetiri kana ni mihango ikoretwo ikirirwo urugari muno na yakorwo ihetwo uritu munene muno makiria thiini wa kiumia giki ahuraniri matiganite gukorwo makigererio thiini wa igeranio kana uhoro wegie kuhungo mahuri ni kamite thuranire ira irathukirwo wigiririki uyu ira iratongoragio ni uria wari minister Noah Wekesa na thutha wa kamite ukorwo igika uthuthuria waguo kana ukorwo ikihunga mahuri andu matiganite igikiuma na mareto matatu maria macokire gukineano kuri mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga niguo nake akorwo akiamura kana gukorwo agithura mundu uria we akwenda gukorwo magitithania nake thiini wa thabari ino ya uteti na thiini makiria thiini wa kampeni cia mwaka uyu ririkana kuthutha wa manera momuthi kana thutha wa uria gukorwo akianirwo muthi gutuika mutithania wa Odinga ni kuga ati uteti ukwambiriria orio na mururumo ungi mweru atongoria kana miahu itiganite igukorwo igithiruruka thiini wa icigo itiganite guku bururi-ini gukorwo igitariria muingi wa bururi gitumi gia gukorwo magithura mundu muna uria wa murite uria gukorwo akiamurwo thiini wa kiama na guginyagia umuthi ginyagia ihinda riri gutire oe no gukorwo akigirirwo ratiri-ini ka gutire no oe gukorwo akirwo gacumbiri-ini ka dereti ino na gwitikirwo gukorwo ari mutirithania wa mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga na ririkana thiini wa marito maya mamurirwo ne kurikana kamitino ni atariria ati Odinga ari na wiyathi wa gukorwo we agithurira kana wa gukorwo agithurira mundu uria we arona ni makuhotana nake na gatagati-ini ka maundu maria makiroraga to guthura mundu o uguo ni makoretwo makirongoreria maundu matiganite ara ni hamwe na githomo kia mundu utaramu wake thiini wa uteti hinya wake thiini wa utongoria
thiriti yake na kiama wendo wake hari kiama na ninge kindu kira twitaga na githungu chemistry kana kuiguana gatagati-ini ka muhuranire wa gitura gia president na munini wake tondu no nginyagia maiguanire nigetha maikare metha imwe metha ya gukorwo magitongoria bururi wa Kenya na koguo kwa ihinda riri atongoria matiganite ni makianjitie gukinya thiini wa cikaro ici ukiriirwo mihango ino ni gukorwo ikianjiriria ihinda o riothe kumana na riu ni ndona mubunge wake ni kanini kega na arikiwe ikinya guku ni ndona ninge mwandiki mukaru wake makia Jubilee Jeremiah Kionio nake ni arikiwe ikinya thiini ni ariketiwe ikinya thiini wa gikaro giki urare mubunge Kabando onake ari o guku na koguo ari othe mari guku gutire uwino ukuigerura tire kana gutire uwino ugukorwo agithurwo gukorwo ari mutirithania wa Odinga na riu korwo kwi andu a mithemba itiganite ni mekinyitie thiini wa cikaro ici kuri na ini kuri na maabitha borithi kuri na andu ari makihua vuzera na maundu matiganite na hande na muini umwe nguthi yakoretwo na ningi ari thiini wa campaign ici mundu gwetwo Ben Githae ni ndirona wihotorete na woka guku wiharire muno makiria ona wina gaburana no amenya umuthe no nginya kaheo karingira muno wina matanya mari kumegi muthenya wa umuthi ndina matanya manene na nikio wona ndoka ndibangite githemba giki ndibangite tondu ndina ndona mataconokaga kuga ni Azimio na njaga guconoka kuga ndi wa Azimio tondu nimenyaga niri na muoroto na matanya mega gwi gicigo giki gitu gia Central no muthi ndoka ndina wirigiriro ati mundu uri kunengerwo giti giki kia running mate na wa gicigo giki gia Central mundu gwitikirika ni ciana etikirika ni athuri etikirika ni atumia na ndina mwihoko muno hakwa na ngoro yakwa yothe ati giti kiu no gikorwo gikinengerwo either Martha Wangari wa Karua tondu yo niyo beti yakwa iyo niyo beti yaku rekenya benjarie na muini ungi ha etagwo Sir James ino niyo mbutu ire koretwo ikirurumiria ndarama kana igikira hinya urugari wa campaign cia mwaka wa 2022 Sir James guku utire uwe no guthurwo we uka guku wiciritie atia ni ndoka guku wa mbere ni undu wa kwenda gu support Raila Amolo Odinga na ni njugite maita maingi riria twakaire president witu uhoro wegie uini atutumire kwi mheshimiwa Raila Odinga na tugithie through a process ginya bunge ginya tukigia na changes cia skiza koguo ndoka guku ni gu support baba na wakeri tondu wa Mount Kenya nie ngugo to ria Ben yauga beti yakwa nene hangiko hena agikuyu maigana ona hau ni sawa no beti yakwa ni Wangari wa Karua tondu ndarora history yake ni mundu ukoretwo ari transformative na mundu we agenda ya guteithia Mount Kenya na mundu tari na karoro na mundu tari wagia na corruption na nitugukienda atongoria tacio nikio ndoka beti yakwa ni mundu gwitwo Wangari wa Karua ngwihoka ni wo gukiheo niguhota guthie Mount Kenya ndi strong no magikiheo ngena na Mount Kenya ri ndi sawa nguri kiuria kia mwisho wa mwira tucoke studio uigiririki wa muini we either UDA kana we Azimio uigiririki wa muini hari gutigirira ati ithurano cia mwaka uyu ni ciagia na thayo na waragania uigiririki wa muini ni uriku ni turikanire taini toru ni turakirwo tuine nyimbo cia siasa ni tuinite no tukaina nyimbo cie na thayo ona ko koina uge support mundu uigiririki wa muini ni ati nyimbo citu itikuhurithania andu we are together in fact aini ingi memwe no yo turi and we are very peaceful na turaugire mwaka uyu tugwika campaign ya thayo music ya gutetera mwana siasa uria kwenda ni ya thayo hatire handu hakagia ngui kugerera rwimbo rwa muini we have agreed on that yes no akigua mundu ugwitwo Derito Waihura o mundu na beti yake haria aigiriire gutire we maumirira ma gukorwo mari kuno thutha wa taringi ithaa rimwe kana mathaa meri uguo rira igongona riri gukorwo rikianjiriria ni tukumenya ni beti yao ya hia na ni beti iriku yaingira na uguo niguo maundu magitaria kiroko giki atongoria makiingiranga ni tuikorwo tukiaria na atongoria matiganite uguo marakirikia kuingira mu ni kiroko tene muno na twakiaria nao ni magoko magitwaria ona matanya mao wa muira mutongoria wa kima kia Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga akorwo akirekereria ndumiriri iria igukorwo ikigarura uteti wa bururi na makiria uhoro-ini wegie campaign cia mwaka wa 2022 campaign cia UDA campaign cia Azimio guthi na mbere Njoki Mohoro kuri West Studio Derito Waihura cio nä må thuri ti Julius Kareithi na nä ngwendaga kå må ria kana waigua ta ndagwetwo tarä niä running mate nä agå korwo akä njä ra karorani niä nä ingä endia må no nä ingä acemania na andå acio no
mutura muno ndagaga na njui muthuri tikarithi no kwa utumenyithia makiria maundu maria magukora magithie na mbere na tukwamba uikiria na ndina ageni muthuri ti wakiri Edward Muriu na Ngugi IG Senator Mbeũ Njĩthĩ tuko tukiandiria ati riu kuma muthenya umuthi riu ni kiarirwe riu ni siasa riu ni ciambiriria riu ati no more monkey business gukura twika na ati riu ona ateti maige riu ciana migongo riu maitanirire kiharo ni tuko tugikiria tugicokera kahinda gatari haraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mwana biashara ona endu surprise mwendo waku na kamugoda haha Gikuyu Kamago 50 by 100 na ciringi 800 tu ona yokorwo wina haku ureta haku na to uguo guku thitima mai ciothe ni nginyu na barabara ti wewe rakenjo niende na wako ndoka go surprise ona surprise waku we ndakwira atiriri ni kara gagukenia kana gaka you know dear I'm so confused. Let me tell you gaka niko tuletha kagera nako na ngui Iko thuthuria wa kiri urenda kuonjorithia kana ndu uri urenda kuonjorithia naguo niguo kumenya wega njira itiganite wonjoria-ini na maundu maria ungitungana namo wonjoria-ini. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. ni tugethie na mbere na otora turakwira maitho maitu meguku umuthi tugutinda kuria KICC tugetanya Raila Odinga korwo akigweta nume ukorwo makihuranira giturwa gia president githurano kiria kiragiuka na no turiuka wakiri ikori watukiragia maundu maya ri ati ningi to nginya githurano giko ni jo ndamba ndakumakete to nginya giko niki gituma githurano gigitire ito ndu no maruhie mwena candidate wanyu mena wao no ndoro Kenya guo guo twikora atiriri kinya munegi atira tondu uri wakiri katiba itu ndigitekiria tondu yugite thutha wa miaka 5 githurano gigekwo andu maitara na kiharo magathie guthura mundu na wakeri ona aria mangigiria gikwo ni undu itumi citiganite onao already megithurano-ini ni mebangite ko itigitira ndierwo ati uyu ni muthenya ona wagatatu ri no ndauria atiriri circumstance well ni set no ni kuri kindu kingitiria muthenya ucio wa githurano no ndikuri bara nguma bara kwina bara no kunya ko state of emergency
kana tuge kwa muhiano ona ndikokera ukiwa no gwatatu wekere kimwe kimutu da kurerwa atiriri umwe wa andu aya angikwa yagirwo ni ngai kinya mutu tingi kamuri wena kidi kireto ndirikana ona mundu agitwo ni ngai ura watho ugite hethi kuiria deputy wake agio nuko akiran nigetha giki atia gikwo na thikiria kithiro tigitangathe gatagwo muri 28 igwa kingitangathwo ri hagwe mundu either presidential candidate kana running mate ndo atia ati ne ngai no magwaga uguo ta megumo guku kana ndo matikuaga kwa so many aspirants trona marekete utomeo yao kwa tukati ushunu ndu ungitiria githura ni gutira nigetha mundu othe heo kamwanya nduika maundu macio no muramenya maundu macio mekuo na wakini ni aria wega muno na hena undu ungi hena cira we kuria high court ya Naikuru ya seek interpretation ni tondu andu maruga ati muthamaki ehitithirio mweri wa 11 tariki ya 23 na gatifeka uga ati afati guikara miaka 5 makuga mweri wa 8 tariki 9 ni agakorwo akinyitie miaka 5 koguo nyamu gwali horo atamu yake ya tamu ino yake ri no medu yo ni tarago tari tamu jerwa bia gatifu ugite horo wa miaka 5 no hemudu gushi hemudu athiri gotine ucio senator former senator nominated senator wa Naikuru Tago Njoroge ni athiri gotine gatha ucio wake Edward Tairo ciro cio ndurarurwo ana macira ngameri ucio ndigwiciria ni ururwitwo nigetha ada kugia na interpretation kana ihinda riu ni president ukorwa anite miaka yake 5 nona ningi watho kauga ati wiki yake eri ya Tuesday ya August hau niguo githano gibati gukorwo gigikona kio tuki na tariki 9 na of course mundu angihuruka either running mate kana presidential candidate angihuruka tutikikona githurano kana kuru bũrũri gukorwo wina haro ngaiha githurano gitirio niguo kudiclare state of emergency no ni tukuhoya ati gutiri mundu kuhuruka kio turamenya from our side adu the presidential candidate na running mate me ukorwo makiheo ugitiri wa iguru muno na tuka request a Kenya please agikorwo ngidwendete mwana siasa kana presidential candidate because aigiona ni aigi mararugama independent mafati tigana nao tigathi guthimesha mani yao tiga kwa jefujo kana kie tono ukeka undu wicirie utigana na mucemanio tara wako no wiki wicirie ati ni itherũ ingi wikie ki undu guthe mundu ahuruke mundu ni akara turirwa kana ithano bũrũri ukorwo tari aikia bũrũri gatagati-inĩ koru muno na njoke njiguo ona presidential candidate ona ni mafatirwo na kwimenyerera mithire yao muda ko twararwo marekia kuneano kuri IBC matiko security emeko security but no me muda ndagikigiririo ati mithire yake na ati riwe tono wahe security ri fagi tumatigo kurumira taburi no wehi muthirirenda muthire kiona thie ngakene kuri angena na andu ari kuguo na uri gucia mena wigiriki munene muno megukoro magika to tigenda bũrũri ona hanini nona siasa tepensia bũrũri ura no irathi kihaicaga tigenda ona hanini tondu thaici kugikia na kaundu kanini no me propaganda iria cigikorwo cikihunjio bũrũri witu wa Kenya na tutigenda ona hanini haria twari 207 na ni njokagira kaingi muno ndigenda ona hanini tondu wa siasa kana ndu wa tondu ka ona horo igi violence no itanachoka kule muri kuratuka inywe murarora uhoro wa muno mathakarwa as a pair ya reformers kuna karuka ukarathia na mbere mathakarwa okay kwina marito matatu marakeneanirwo no ngirona ona mundu ta mathakarwa akonio kuneo CV yake ni kindu appealing muno na ningi ngenda gutugatuika mutongoria no nyedo gatuika ta mathakarwa tondu mathakarwa ni mundu principled mathakarwa ni uraririkana ni umwe waigire federal thia kiuga ni tondu wa maundu fulani na misimamo yakwa nini ndatiga federal no thi no ni guthie na mbere gutungatira muingi na njira ingi na iria twa na ngahiha thutha wa githurano gya 2007 no arikana ona hena mafuku mahandikitwo ati ona Moi wa Kibaki ni eciritie gutigana giti kiu no mathakaro wa kiruga makiuga guti undu tocio hau niho ritwa ria Iron Lady riumire na gwatuikaga ati ona kuria mena nyayo ona gukiandikwo kiria magatheti maugaga the man in Kibaki's camp mone kata ari we mundu rume na ni njamba kugo mathakarwa ni mundu njamba ni mundu emirugamo no ndungi wa mwanya muno gutiri mundu angirugama auge ati mathakarwa hena ciigi
ali aiya kana ena ungumania onani. Martha Karua uria mauga na Kiswahili ni mweupe kama pamba. Koguo iyo ne kadi njega mu 90s ya ruriri ungicirora ni no nyone no cihote aikone Karua ne gukorwo akihota gucirurira wega muno. Na gukorwo very interesting gathiha Martha Wangari wa Karua haha mu atwire ayo ma debate tukoria muri ciuria tondu we uratwire Kenya no itatwire karugendo gaka gakure ni atia wikite kana ni ati uri weka ukonania tugakora Gikuyu here ukauga ati riu ndana kona kanya gaka na gaka na gaka no riria interest ya ruri cio kirindekire no gukorwo tukimuria ciuria icio atirere kuma tondu kire wakiri wakiri ndone muri uri Gachagua ni agwetwo kana Karua ni agwetwo kiwatho ni makinya mariko mangi mekurumirira mbici itanacokia kiu ihorari he kaundu kugwetagana no nyende gwacokera kegi andu aria marugamite thiini wa kirima gitu aria maranyitirira mugathe Raila Odinga no matirekera mbica ciake thiini wa kindu gitagwo mbica ciao na ona mathi tondu ndi siasa ina ndikuria ground ona mathi kanitha-ini kana mathi na micamani maraiga nie thura ndi mundu kiumbe uria wikura iguru inyu mutue matua make matua manyu na kejuga tiriri na ndakenio ni munata wako witogwe ha ke twike siasa iteno hinga aikoyo wa Gatoliki ndi uri na pope waku aikoyo mwe Anglikana wina bishop waku ogomwe mundu wa ID wina bishop waku now hatire ukikiwa ati nie ndi mushirika kiumbe no tigatiga na popu wako hau he no hinga toko mareterire hihi ati nikirona haria point yako imaterere ona marehe Martha wa Karua mekire matigwikira Raila matigwikira ndekyo ndaiga ona mathaburia mahana magi siasa thini wa makirima gutiundo no mugucenjia tondu aria marugamite na kiama kia Azimio aria marugeta kiama kia Jubilee gutiri mundu enda guthi kugweta Raila ona taje tondu ri siasa ni niki gwiciria ni marona mutatire mundu mugi muno ni athoma ground akore guku hana atia bakigwa ne UDA guku hana atia guku ni Ruto akamenya gweta mundu wetagwo Raila ona hata kugerera gutikiru muteti athurite ta kugerera mbere ya muingi so no nyende ona magika uria mareka tuhure siasa itena ungumani ithio turaiga haria turaiga kiganga-ini ithio turanyitirira mugathe Dr. William Samoei Ruto niwe president witu na deputy ni Rigathi o maraiga nie thura ndi mundu kiumbe utigana na ki na maundu ma mangi na nikyo warora ukona ati wathi ona gitu for example na wathi ona wathi ground kutimuta bete picha ciake no bicha ya wakira hare hetagwo wakira gwitwo rweru wathiririka wathi na kukire mainde ndure bicha ya Raila ngekora naku na ndikorona ona ri matira mutwara kiundu gitagwo Mount Kenya we no wende guikirio tondu urarugama gite kia bunge ndurarugama gite kia president tondu still kuria andu onao o kuria ngukuhe karugano na marauga atiriri matire no horo ka Ruto ni akona kandi kona no as long as kwina euphoria thuro gya kwari ni hake ni akabanga riu nawe iyo ni meciria mamundu uyo nani tukiriona inyu ateti amwe makauga ni hake no as long as euphoria ikuori ndona ari arona kana ikane na nagweta kaundu kagwa kira Kalonzo tu ni atiriri wetu ndurahoya gya president ri ndungiendo na wandu aria maranyita mbaru hihi Raila Odinga ona maguikirie kura tagite kia bunge wihora our constitution is a multi-party democracy na Freud wakaone mundu kiumbe wakagone kiama through manifesto ya kiama na ndikyo wathi kuria bunge kuringana manifesto yanyu he mawatho ka he maundu mucenjagia na ugacakaniria kindu na wakona chief whip wa kiama nigetha muhitukie watho uria urarigana manifesto yake ya kiama ndugikiuga ati ndugucagura muthikabu na nenda gwika wia wa Gatoleki hau he no hinga undu uria ungi mundu gwitwo Waihura na nikugwetete no nyende kugweta mundu gwitwo Martha wa Karua na ni mutumia hetegetio muno mai senior wira wake ni arutite ni reformist ni maundu makatiba ni aroria na njira njega na kinyitira mundu gwitwo Kibaki anything beyond that hatiri
tondu riri ndararugama akiga rurere rwitu ri ni ruhinyiririe ndararugama akiga atiriri aca bei ya betoro ri imbete ciringi 90 riu igana ria 60 ndariga aca indo cia andu a biashara aria gwitagwo Nyamakima na Riveroli nĩ yathũkĩirie indo nĩ makaga maũndũ mao ndĩraiga aca twĩna crisis atĩ ciana andũ kũrĩa Gatanga atĩ nĩ mararemwo nĩ gũthomithia ciana ciao tondũ biashara nĩ ciagũire ũrĩmi nĩ wagũire iria marendio ciringi 30 kũrĩa wathiĩ supermarket wakwa nĩ ciringi rita ĩmwe igana rĩmwe rĩa ciringi 50 tũtirĩ twaigua kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ credentials cia Martha wa Karua akĩrũgama na andũ a Kĩrĩma kuga ũrĩa andũ a Kĩrĩma mahinyĩrĩirio na githurano giki kiroka Kenya Bendiki Waihura githurano giki kiroka tikia reform tutirarwa bara cia kindu itwa democracy riu icio ni ciathirire turarwa bara cia economy turarwa mundu ria waragia uhoro wa andu tamakinyiririo na mundu ucio ni Rigathi wa Gachagua tekegurie no oneke we subjective kugatiriri tuti no koni ndarora horo igi reforms tondu nare mongero na kwina andu nao mari imaramari horo igi indo iria marehaga indo substandard kono horo igi macira ma graft ona nyuma hota kwirwa tiriri candidate yanyu na nyunyu ere marigicirwo ni macira ma ungumania na mukuga ate hau mukuga macio tutigana na jokia kiu itacokia 2013 Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta waiga atiriri ngejokia Waihura ngwira atiriri ucira riri wa mwega uciona wa muru wa boy gatiriri tukie gucoka na kule reform tukie na mbere 2013 Mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta mena Ruto maina cira utana ta cira case a crime against humanity na ndugecirirwo guku wacirirwo hegi etigwo ni magire guthurwo mutia mathurire mundu watho witu ni very clear ugaga you are presumed innocent until proved guilty na ndikyo mo mathurire integrity neke Julia forget about them, forget your candidate. Mena Ruto macagurirwo ni wa Akenya othe mena cira mũru mũno kuria hegi riu ndikwatire na kongwirire wa mundu witwa Waihura ugaciraga wa mwega ugaciota wa mũru no gakaida gacokia uhetwo ona ndio ndona uhetwo ihinda riu urari horo wa macira na ndia mo urenda kuga Gachagua ri ena cira rĩtiguo no na nigacokio ha 2013 ati ona Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto macagirwo mena macira tondu watho bururi wathagwo ni mawatho na watho mundu wothe gutire mundu ginya utwike cira tuo gutire mundu ugiritio kurugama kiti ona kiriko ndakuria kiuria very basic ndagutwika watho ngiaukinyia makithi kuguo no ko ndikira mundu ndakuria chapter 6 you got forget about your candidate you got chapter 6 itondo irauga atiriri from MCA all the way nginya gutwika president tuna thina na no ngwira wa chapter 6 tawakiri chapter 6 yara johoro wa kindu gitagwo leadership and integrity in leadership na ndia menya kio kiria kia kuingihuthira no ni kindu gitagwo ti waragania no ni kindu gitagwo neta wigiririki na kwaga ungumania na maundu maria mangi mothe no kiria he maundu meri wa mbere cio ndagweta wa mundu witwa Ruto na Uhuru ni wacenjie maundu maingi muno ono gituma nginya iyo chapter 6 etwike ati ndigata gwitwika applied tondu igoti riigire irrespective kana kwina horo wa chapter 6 na kana maundu maria mangi mothe utatwirirwo cira na igoti horo gathira we mutheru ta baba na nikyo wonire tondu katiba institute ya fairite cira ikigiria mundu witwa Uhuru na Ruto mathurwo no igoti rikiuga cira wota twitwo gutire kindu kana undu ona omwe ungegiria marugame itikiu na kiu ucio niguo atuma kwa muhiano mundu wothe wina cira utangekorwo twitwo macira wa thito ni very clear ugite mundu wothe ni mutheru nginya igotiritwo macira macio ni njue tugicokereria mwena waku ningwenda kiuria ngukuritie thamu wambire gucoka kwa IG ngukuritie ri kuma haha maritwa maneanwo wari anyu niriraneanirwo wa ngogia IG ni kuneanwo na other presidential candidate process nawe hana atia hiya guthigithwo no kiu ni njue ni gucokeria matiangire marari na honge ciothe cia utongoria kuria Naivasha ndio kana ni statement marari na Chief Justice
marare na DCI, marare na Martha Koome, DCI, DPP, othe honge ciothe Matiang'i akiuga arauga atiriri mutino uria tuko twenaguo ri kwahotekeka 40% ya andu aria mekuingira ite-ini cia uteti na muriu ri makorwo mari mikora wash andu meguthambio ni ithurano mathambio macokeru mokage ngameta guku kimuri etete muheshimiwa honorable ni kuga atia kwina hotekeka tondu icio ni honge cia ugiti ni honge cia utongoria thiini wa bururi uyu kwina hotekeka gucio no reke nyambe njokerie nunge muthuri uyu auga ati ona Raila ndathi Mount Kenya region Raila tumutwete Mount Kenya region na ni acemanitie nginya na aspirants all the Azimio thia mikawa-ini kihara king'ang'a-ini holera tondu itwikite micemanio mingi ona ihura twana mutwara kuria Murang'a kwanyu stadium ti hura mukawa stadium ni tumutwarite tondu manake kuria na nyuki tuko guo fara yo yothe tukahura fara tukaromera haria Githurai na ni ndamaka muno kuga ati muri uko no wire andu ati ndui credentials cia Martha Karua korwo he mundu muteteri wa rurini ni Wangari wa Karua na nginya nikakinyite handu ukona rimwe ta ni araruta Uhuru mahitia maingi muno to ni ona rurini rwahinyiririo Martha Karua ngoro-ini cia a Kenya ni moi uria akoretwo arugamite na ruriri na Martha Karua ni akoretwo eka micemanio mingi muno na nginya ahoria biashara itu ni acemanite na andu a Gikomba ni acemanite na andu a Marigiti ni acemanite na andu a Libarori na makaiguana tugi atiri ni makwe hindi yo hena andu marahinyirikite muno wa ihura andu acio a Libarori no nao ni metirwo makirwa atiri indo ici murageria kureheri ona inyu mutarorai tondu amenya wa ihura na ti othe mareka guo kwina mikora tu irariku ugakora mundu ni arehe cables nyumba ni yakwo wega ni yekirwo waya cia thitima na maundu maria mangi thutha wa mweri kana mieri iri nyumba yo kahia ni andu igana marekaga accident guku bara tondu ni wagura maguru ma ngari wa ihura no thutha wa thi nyamu yahiuha bara yahiuha maguru macio makahura tukate andu koguo kwina maundu maingi muno marakoretwo magithie na mbere ukona na tutikwira kugweta muno mu ni athie eciria ni agura tuindo twa equipment twa medical make ni athie uguo ni uga reke thondekere gwake maguru make makahia tondu wa indo fake andu nimuthiete hathara muno na andu ni moe hario ni bati gukorwo ikiario na undu ungi horo wa chapter 6 ni very passionate na mundu uti bati kwira andu ati riu ko wina shida ni hakoragwo na umundu na tu ni guhopa ati muthenya umwe tugakieta maburi maria mangi tondu no wonaga mundu ona maburi maria mangi agikorwo tu ne ka allegation kanini wa ihura ni gutiganaga na Githura no tutigwa twari na kuu uguo uria twekaga tene niguo tuko twikaga buri ni wathi ucenjetie muno tondu agikorwo hena ni uhoro nginya wa mundu wa conviction tu na ciro na wa deputy president horo wa Muteshi na we wakiri ni a convict na mugundo cio gitwika acokie ko ni maburi mangi mundu tucio ndangirwo magitigi othe thini wa bururi-ini wa Kenya na eguo niguo aria mandikaga gatiba ya Kenya marorete makauga mundu wothe wina kaundu ona a convictwo toria DP ya convictwo mugunda wa Muteshi ndabati kurugama no ni tondu ithui watho itu wake tondu ithui wa Kenya gwiciria tutire twikira watho muno tukarugama no ni nguhoya ngai ni tugakinya handu hau tuge ati we wana korona cira na gukimenyekana ni wikite no koguo na wa convictwo no nawe ugitikana mahitia maku eherera ofici undu ungi Matiang'i ni mani araririe ma ni tondu angikorwo mundu arithiaga akaiambia akamenya twatie miaka iri koguo guthi nyungumanie njoe mbia icio thie njike campaign nacio tondu ona ndanyitwo ri cira uyu wakwa ri ni ukuoya miaka iri kana itatu koguo Githura gakorwo githirite wa ihura na ni ndi giti-ini giakwa na ni ndoire giti-ini koguo eko ndi mubunge kanda ndi mutongoria wa handu fulani ri ni ngakorwo ngihota kumanuva koguo Akenya ni tubati gwiciria muno na especially mbeũ njithi na aria mena cioneki tondu gukora mundu mbeũ njithi ena kioneki nawe ni etikitie muno chapter 6 gutire mbeca ciene aungumanitie no mundu ni arokire guku Nairobi aramenya uria guguthie arathie na supply fake laptops arona milioni 700
kugo rauga reke riu ndicitire to ti ciake ri ti thigino yake ugaona no njitire nuthu yacio nigetha njoe gati fulani agathie ga pump mbeca ku wewe na kioneki giaku tondu gutire kindu ukiyite no gatufia tubeca tokwa mushara na tubiacara twaku ri ndungihota kuhuthira mundu ucio koguo toga kwimenyerera ni tugukorwo na atongoria magurite ite andu tikadi kumeta atongoria tugukorwo na andu magurite ite no mutina leadership qualities na nikio nderera andu twimenyerere muno tutigakorwo ati okindu turarora kuri andu kana andu twenda guthura ni horo wa bia aterere irari second national conference on criminal justice reform thĩinĩ wa Naivasha na gwakĩrĩ na atongoria othe otũguo ndakiuga Chief Justice Martha Koome, Director Public Norogen Haji, othe Inspector General othe marĩho na ũũ nĩ minister atĩ mũrĩu ũgĩthiĩ mbunge wĩkore atĩ wĩna andũ mĩkora no mũthuri ũhetwo gĩtĩo wĩtagwo mũrĩu aiganie na mũndũ 40%. Tondu hanho matiangia rugaga atiriri ati o uria hihi wonaga honge citu autithania wira ri andu acio makaronyoka riu akoiga atiriri aiko mundu ari muito ni aruga magite okira giothe ni athurwo athie bungeri akandika mawatho mahana ate enda akandika tu mawatho makwigitira twagirie kurunga ate maundu maya. Okay, thank you. Na kiuri kiore kega mo aihura no ndakia maitho makwa ndirona ni mundu wiriko mwaki wi hau nyongo we hau irio ci hau no ararira ati kwina ngaragu na niwe wiriko gitumine giki matiagire na jaji cio uraweta horo wao ri maraiga horo wa ungumania no nio tunengerete instrument ciothe cia power wa mbere cia gucenjia mawatho cia wa keri wa kunyita andu wa gatatu wa ku make sure aikohe watho kwera guthondekwo tondu ithwe tandwa mahura kura tuheaga atongoria itu hinya nigetha mahote guthondeka muikarire witu no ndungituika twakunengera hinya ucio we nawe uruka utira ati uragu maundu mathukite handu ha guthondeka nie ndireciria nie ndirona ungejuria matiagi na ndu cio wagweto the magirirwo gukorwo makioya kindu gitagwo makinya ma guthondeka watho ucio na muthenya uria ungi nyuraiguire munene wa bururi akiuga ati he mundu wari deputy wake wahirwo wira akia kumuteithia na corona uririkane kindu gitagwo executive order number 1 of 2018 you get very clearly ati mawira wothe wa deputy president warutirwo moko-inĩ ma deputy president ukinengerwo Matiang'i no munene ni araiga ati Matiang'i ni afirite tu hamwe koguo ni kuga atiriri o hacho kare baranginyo o haria munene wa bururi ere deputy president thega ndugo maundu mangiathukire na nikio urona araiga he mundu wanaithanagire wira nikio maundu mathukite biacara igathuka economy igathuka tondu wira wanengerirwo mundu utagirwo kunengerwo koroni the president ndikuvuta kimuvuta wira mathie na mbere taruka mahau no mathie na mbere maraugire atiriri ona muingiri ngitaura ta ndiritu marauga muingi ni deservete atongoria oru tondu ringi mundu ni akumenyeka waganu uri ekite no muingi ukauga o no mwe kwenda muingi naguo ri nduri na uigiririki wa kuga atiriri tutikwenda muriu tukwenda IG tondu ticiana ithuranaga na andu mena miaka 18 na guthie na iguru ona korwo honge ni iremire ri kwe ritaruta ndiritu no nduga thutha wa mukora ndimuikirie kura kana we muingiri wina uigiririki wa guthura atiriri ni ndakinya miaka 5 guthura ngania kuringana na maugi kuringana na ndirona kuringana na mutheru ati niguo muriu na nigute IG ka niguo nigute IG nikuna muingi ona guo ni deserve atongoria ru utpatizavite dirikana muingi oikaga maundu kuringana na watho uria wikuo na kiria kiagite haha na ni gwetio wa chapter 6 gutiri gwathondekwo kindu twitaga bill cia parliament comprehensive cia kota gucunga atongoria aria marenda utongoria-ini na aria mikora wewe na proposal tao hiyo gatwara bunge wathuru ndaigira do na bill hiyo cio kare ndaigira god willing moshi mamodo man tukarora tondu ni mahitia na nigwetekania nawe ati hau hena kindu gitagwo tutina gicungi kiega gia kota gucunga atongoria tondu ni uru muno ugo wagweta we muici umutware bunge ko ndagithoreka mawatho umuthambie ndagithoreka mawatho maku ha muici wao ko ndira kurenda kwatiriri
regime ile iho ndaike no ri aikoni ona tawe na thina ri ikite atia uciru hanu horo ri mundu gitwa yura atiriri andu ri na on mweshimwa witu murata wako ati kuratuika ati maundu maya mothe IG mekika hindi yanyu tondu nona riu muthuriti matiang no ngirona talent ya andu tuci mantakagwa maruga atiri mwingi ona gwo tokumagia mikora mwingi ona gwo tokumagia aici ati mundu no kumenyekania kita waganu tigo ugu ona kuragana nuko na andu mararega nocio tigo ugu ona ginya makanitha-ine ni kurathi ugu no Kenya be jokerie mwirudi mwirate muri gutire executive order igikorwa ati niyo iguru wa gatiba ya Kenya na ukiri wakiri gutire executive order egiheria mahinya maria gatiba ehete munini wa deputy president na nikio ginyo muthi uyu cabinet egitwo ni athiaga mushemani wa security ugitwo ni athiaga agitia economic forum ya governors ginyo muthi ni achiaga kuguo nitutige kuhenia muingi ati executive order niyo yokire kiruta mahinya maria deputy president ahetwo ndahetwo mahinya macio ni executive order ahetwo ni gatiba ya Kenya ire Uhuru Muigai wa Kenyatta oire Bible haria Kasarani akiuga ati katiba eno ni ekumi protect ugucio niguo koretwo githie ucio niguo koretwo ugikika kuguo nitutige kuhenia mundu guthiki gutinagio rohani ne njathagwo kanya mugakorwo ndamenyithio ungirora haria thiini wa television yaku ni rakiona uria kuragithia icio ni mbica ya cia emwe kwa emwe kuma kuria KICC ari mehariria ma former prime minister Muthuriti Raila Odinga agikorwo akiorota uria megukorwo na kihitaino gia githurano na tukorwo tugithie ni njona Njoroge wa Githinji ne ukorwo agicoka haha tukorwo tukiaria maundu macio nginyagia riria iruga riu rikorwo rigithira kuma haha guthie na mbere ona twarikia na ona ningi hwaine no tukorwo tukirora maundu macio ndamenyithio twambe twikirie ni gukorwo ugicokereria kahinda atari haraya ningi tukeragia horo executive order twatigaria kindu mieri iri tatu maundu magithie uria megwithie no kiuria ni ati aiko haria hothe muri ni ati kura milioni 5.8 matuwe kagacie karia karaitererwo ni kiroi kiria kinene ati ni guthaithana murathaithana ona nderwo ati wa mabati ekuria Magutu ati ni aragitwirorera kuria mwana wa Magutu ya twirorera twakugeithia ni MCA wa njira wa mabati kuria mwana wa Magutu na akejira ati ni atwirorera kimure twina wakiri Edward Mureu na ningi Senator Ngoge IG tuikirie tugicokereria riri ikerekari turia muthia ya gutiria Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
kwigwatira muhunda mwena uyu wa Kiambu riu ni raithi makiria ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire mugunda mwega ariguo wi kilomita 7 tu kuma haha Thika Super Highway harogegera haha mwena wa witeithie wikinyie haha Muthara ningi no kigerere mwena uyu wa Mthika Makongeni kuhitukira kiganjo tukaya ni shujisha 40/80 nditakuya na thogora mufashirira makiria wa shiringi 399 kumagia bei ya kawaida ario ni 550 tukoragwo na site visit o muthenya icio citakoragwo na marihi kumagia Monday nginyagia Saturday guthi site visit ni undu raithi muno ni amundu arabatara gwika no gututumira tu SMS ya Kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringini SMS ya Kiugo Muthara utume kuri 23934 Lesedi Developers Limited, securing your future. Ndiranyita kana thikiririe mami kana thie thibitari menye mundurume ucio nu ndirenda gukorwo na makana ucio ni baba ndingiikara haha riu ndirenda kwaria nake. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Tugithie turathie tugitithiaga no turenda gukorwo ngikumenyithia tuko tugithie kuria KCC Muthoti Julius Kareithi ageni ndona nginya ndo ta Solomon mekuo na tai metereire muno uria ugukiorotwo ni Prime Minister Raila Odinga ta running mate wake he kaundu kuga ati tugwikora uhoro wa guthambia andu but amure umekore ni andu mandu macio marariri no koraga ginya mawatho maria megukorwo me bururi uyu mawatho magaria na njira nene muno na gwiciria ni tubati gwiciria ati kihonia giki tungihota kuhonia atia na nikio thie turogwa ithwe twari na itena ria mbere ria tweruire wiathi ria keri ria multi party democracy ria gatatu turamita economic liberation tondu thina wa aikia kura itu ndiritu rimwe ni tondu wa mathina maria mahitukagira ri na ni wega rimwe kwaragia mana kwa ndimi turia kuhana rimwe mundu ni ahenagio muno ni tondu wa irio cianda akendia urigithathi wake tondu wa irio cianda tondu agikorwo hena andu mahotaga guita mbeca matari na ruo ni mundu wothe wonete mbeca ciake na atathigineire tondu no wiyurie mundu uyu mushara wake urikoragwo wi milioni 1 koguo mwaka tanyumo murihagwo KIG koguo mwaka o hau uguo koguo mwaka ni mukinyagia kamita wongeie tumarupurupu hau uguo no kahutia na magana meri riu kana muri andu maikarite wega muno ugeka mathabu macio kugatiriri miaka 5 ri mushara wa mundu ri rutete igoti na maundu maria mangi mothe unauga ni milioni koguo mwaka umwe ni milioni 12 miaka 5 ri ni milioni 60 no ugakora he mundu werutira guitanga milioni 300 agetha gite kia bunge kiria mushara wakio ni milioni 60 no ungihura biashara teyo ati we urenda kuhingura biashara no uri koragwo ati ni hathara urathie ugakora andu aya heka undu mbeca ici ni kuingaia maiga kana mundu oya giti kiu undu wa mbere akanjia gwiciria uhoro wa gucokia mbeca ici tondu mushara wake ndukumuigana gucokia no ni tugukinya handu ta maburi maria mangi ukore mundu renda gutongoria bururi tondu wa mushara ni tondu hena ideas enacio uri angihota gucenjia miturire ya Kenya na twihoge muno na ni korwo he undu nguhoya thirikari ya Raila igeka uhoro wa chapter 6 tutigathake naguo ona hanini tondu tugubundithia andu mitugo miuru muno ati we ugathii ukaiya ona ndukwenda kumenya ugacoka goka guku ona kwe andu mateka campaign metagirira nomination maneana uguo githurano gitigitie mweri umwe mundu agoka agaita bia to mundu ena bia ni gwita poster ni kuriha aini ni weka maundu maria mangi mothe ona ingi matikamuona ni gwita bia kuona ugakora atongoria ria mwinao na nikio rimwe atongoria macaguragwo ukamuna hindi ingi githurano gia kuhiriria tondu ni kugura agurire kura icio atiriri tondu tukanite na andu muri ugetha gitiri muingi ni urahota gutua matua ati MCA ngania
kana no nginya maria kanyamu Kwenye yabe joke hanini kau nikyo nego shokia yabe joke hanini hamurata wako itagwo Honorable Senator Ngugi jugi atiriri muthenya uria ungi harokire watho wa gwikira limit ya mbia iria ciagiriirwo ni kuhuthika thini wa kindu gitagwo campaign biro irathire atia maramite abunge aya na igwa mundu ugitogwo hanya ararameka ati besen ya huthira na njira njuru ati mundu ahuthira mbia gwika atia riu ri ndeke ngwiri atiriri twina thina na nikyo gucia regime tuka tuthengie twikira UDA nigetha riri tufange katira yagirire ni ndirare wa bill ekira mikatira yagirire tondu wariri tucenjie riri watho agikoni uraiga besha andu maragura gitina mbia ri na ni nyumo ite-ini ri Niguo nikuo maraiga atiriri wira ri ni mwaremwo mutunengere wira turutene tuthaka bururi oiga atiriri oiga ati UDA, but most of those characters are your friends. They got the both aids. They can muhoreria. They got the tondu nigithurano turathi. Yagwa tondu miena eri andu acio marari ku. Augaga atiriri ni nyumure ingi mbunge. Nditiguo mutura mona murethi kuria kana ni nyumure ingi mbunge. Ithui watho mwena witu ni hakwa kiumbe. Watho ucio ni ndrawendete muno. No no awikirie kura we inyu moroga mona namba see me was for that bill no le democracy no kaga senate democracy uga atiriri democracy uga atiriri we na mawoni maku muri anyini mwahotwo aria maingi meke atia kuwe no ahoti ithu ni twahotirwo no ndie ndari wa bill iyo kugo na matige kuga tuhoro ati thigari ya UDA yoka tukina senators ao ku UDA na nio maragoithirie nyamu iyo senators a UDA nio magoithirie nyamu iyo haya icio atiriri nguragia atiriri ha muingi ri taru kwina kauntu kamwe turatinda tukimera twina njenga na professor warikia guthurana ndugana tuhurire thimu ati mubunge waku ndoyaga thimu ati governor waku ni ambatagia tondu riri utiri mwana uthuranaga ni mundu ena miaka 18 na nubatie guthuthuria muriu na senator aria othe mararugama tondu mundu ucio uramwandika miaka 5 wira nguka kuriwe ona kone ujokiria na thutha mwingi wa urorari guo mwene ri ni natuika surprise that mathuraga x or y itotaithute guku Nairobi ri finally odako wakwa ni ahotirwo ri ura wahuraga thingo ri twacoke guteithio ni mujeji riu ri aria either kana aria mari a mundu ucio ahotire kana aria mahotirwo ri twacokire gwikora twatho ni mundu ungi kana rimwe ucemanagia na mundu karigwa atiri kweli uyu mano muingi wa muthuri muingi rimwe ni wikaga mahitia na weka mahitia ni uthomaga kejoke njugi atiriri muingi uthura mundu uria uberutira uthurwo to mundu athurwo mucie gwake mundu ni ekwamuka ni aimira akahoya kura akahe no tina nduri hau waihura thina wi ha ndawetera murata wako gwitwo Ngugi akaruga tondu ariri wona hawe na mahitia ri thondeka watho nigetha undu ucio urarehe thina ri wagirire tondu ariri tungihota kwirwo ithuothe mundu etha giti ni hothire milioni yake we kana igiri icio ragweta ci wanjuria kaciakucia icietegio ni muingi gutire torokera muingi atiriri haha ri nie mbeca ndira cio haha ri ni cia kuriha agent ni cia gwikira poster na riu watho ugite mbeca ndigakiri mbeca handu hariku kuona ngendaga kugira ukunengera kanyamu ri ndigota gwika atia ukunengera makiuga coro mai no to ni moi gatire kindu gitagwo gatire watho ugiritie mahote go ugirite muteti aya ne biari no magakwira ati nawe atiri utanari ni mito ke atiriri mugika ke nyaberia mugika hoto no mugetekera ithuiri tugika hoto ithuiri tugetekera patron wa Azimio ka chairman wa council itu ni tawo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Uhuru Muigai wa Kenyatta ekiri undu mate Kenyans aingi mateciragia no eke ni tondu ni ukuririkana twatwire horo wa Kanu aromete na Kanu 2002 na andu matietikitie ati Kanu ingihotwo ati no itikire ne power na ni ukuririkana andikia mafuku ni mauga ati ona kwa mamwirite ndaga concede no akiuga asha
bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũtũkĩra. Mwaka wa 2007 Uhuru arĩ thĩinĩ wa kampu ya ODM tondũ na arĩ kĩrĩ founder member, no nĩ arĩirio nĩ athuri na akĩ-withdraw his candidature na agĩ-support Mwai wa Kibaki. Ũcio ti mũndũ hungry na power. 2013 actually 2012 hĩndĩ hakinyĩte ya Uhuru akauga rĩu nĩ tondũ wa itũmi ngũrani rĩ, niĩ ona reke negere Musalia thiĩ na mbere akonwe president candidate. Koguo Uhuru gũtirĩ hĩndĩ anakorwo atĩ power hungry akauga rĩu niĩ kũhana ndingĩrekereria. Ona kũrika hĩndĩ ya macira ma ICC rĩa thire ICC gũcira kũrĩa AU maugĩte atĩ president gũtirĩ sitting president abatie gũthiĩ gũcirithio ICC. Atigire mahinya make mothe ma presidency agĩtigĩra mũnini wake deputy president William Ruto. Koguo Ruto anakorwo president wa thikũ ciga. Koguo maũndũ macio mothe maronania atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Uhuru arĩ akorwo atĩ power atanyitĩte power ũguo, na nĩ arauga ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ we nĩ egũthiĩ na ndarenda ona andũ matuire maugatĩrĩrĩ atĩ Uhuru ona nĩguo amwe mathunguka gũkũ makiuga Uhuru aratũhera BBI nĩgetha atuĩke prime minister tondũ ndarenda kũinũka atĩ nĩ mũnini mũno. Uhuru akarũgama akauga we gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo atĩ nĩwe president, ningĩ rĩu nĩ twamũcokia kũrĩa bunge macokanagĩrie na mũndũ ta Oscar Sudi kana tani arĩ okunda angĩcokia gũkũ thĩ. Halafu reke tũkerere ahotana rĩ, Raila Odinga angĩhotana rĩ, kwa tuĩka nyakenda watho ũrũmĩrĩre makinya maku nĩ otaĩrĩ na hũthĩra gũkaherithia amukua kĩa gĩsiasa. Nĩ tũkũhoya mũno ũndũ ũcio ndũkanahanĩke, nĩ tondũ na ĩkohe ũndũ ũkahanĩka maũndũ mothe magathiĩ na watho. Niĩ ndingĩre tũgakinya handũ bũrũri ũkorwo na ngahĩha tondũ o mũndũ nĩ arĩ no niĩ ndikoragwo mwana ta ũcio. Na Kibaki nĩ atũonire nĩ ũrataka erĩhĩria ndabatiĩ kwĩrĩhĩria, na Kibaki nĩ atũonire gacĩra kega mũno tondũ nĩ waririkana ona kwĩ andũ maugaga atĩ Moi rĩu ona nyũmba ciake cia Kabarak na kũrĩa Kabarak kũrĩa Kabarnet Gardens na kũrĩa gwake Kabarak indo icio ciothe rĩu atunywo. Kibaki akiuga aca. Kibaki nĩ atũonirie gacĩra kega mũno, na siasa ici cia Kenya tũtibatiĩ gũcitwo tarĩ ũthũ na njĩkarĩ itire maroro. Nĩjo nĩtũkorwo tũgĩthiĩ kũreka kĩũria kĩa mbere, mũngĩkahotwo nĩ mũgetĩkĩra, mũngĩkahotana mũgeka atĩa? Njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa gwĩtĩkĩra tondũ no tũtikĩrĩ thirikari-inĩ, koguo ithuĩ ona tũngĩhotwo tũrĩikaraga tũgũcoka harĩa kũrĩa tũtũraga kwa kahinda rĩu ta mũrĩu o harĩa tũtũraga nĩguo tũgũcoka gũtirwo witũ gũcenjia. No tũngĩakĩona kamwe kau gũkĩhotana rĩ, twacokeria Ngai ngatho na tũcoke mũingĩ ngatho. No njuge atĩrĩrĩ, thĩna andũ mwena witũ waihũra, thĩna wĩ mwena wa Azimio arĩa matũraga atĩ gĩthurano kĩahĩtũka makarega. 2007 no nĩ agwathire magĩthiĩ makĩgeithania makĩheo nuthu mũgate. Nĩ tũrathire gĩa 2017 aratũcokia na igoti riugĩte wega biũ tũcokere gĩthurano. Twathiĩ gĩthurano ararega gũthiĩ gĩthurano-inĩ, no arega gũthiĩ gĩthurano-inĩ marathiĩ na harĩa thutha na mũratawe marageithania. Rĩu thirikari-inĩ ndaikenwo thirikari-inĩ he mũndũ thĩinĩ wa Azimio, mũnene wa Azimio ũtendaga gũikara nja wa thirikari. Ndagĩka ĩno thirikari-inĩ nĩngũmũcokeria na kwa mũndũ wakorega gwĩtĩkĩra rĩ nĩ mũndũ ũratunywo na he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kamũtaratara gakohetwo keho atĩ we hĩndĩ ciothe wahotwo areha mbara. Ona kĩũria kĩu tindĩ ũngĩũria andũ a Azimio kana mahotwo tondũ nĩgũcokerio rĩ, onawe no ngũrie kĩũria onake deputy president ndarĩ arũgama ta candidate ya wiki ĩtigĩrĩra mbere no tũtirĩ wa thirikari tũgaterere na halafu kauga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ thĩinĩ wa thirikari. Nĩtũkũhenia tondũ twamuonire rĩ mũcemanio wa cabinet mũrĩu rĩu no gũkĩaragia ũhoro wa na ikara kare ni ofisi ya thirikari na ikara wabici. Koguo no wega gũkĩaria ona tũkĩhũraga siasa rĩmwe na reke ndĩmũcokerie he ũndũ uga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ witũ nĩwe wĩ record ya kũrega ithurano mũrĩu ũraregwo na wĩ mũnene mũno mũkũrũ hanini kũngĩra 2007 rĩ no watongoretie haro na akauga atĩrĩrĩ clips ona ciho akauga matingĩaria na matingĩrecognize Uhuru kĩrĩa Kibaki ta president. Ruto no wale
muhari wa mbere na kuregana na maumirira magithurano ngociria ciuri cio murorania ri undu umwe mwega ni ati candidate acio ri ni makorio ni andikia mohoro maundu macio hindi ya presidential campaign ni rikiti kinya gukorwo ngociria hena kinya muthenya uria ni magaicokia ciuri cio tondu riu matikire ha matikire ha no he kaundu muri ngwendaga unjire riu kuma muthenya wa mothe riu kuma muthenya wa ira Rigathi ni aragwetirwo riu koguo ni William Ruto na Rigathi na riu Raila Odinga makinya make watho kuma haha guthi kinya githurano kuhana ata makinya mahana atiriri muthi muthenya wa mwisho wa kuneana maratathi make witagwo deputy president as wetagwo running mates na kirena kiwatho na kuma hau wiciria kinya mweri 26 no ndoria wega niguo ginya kindu ginya presidential aspirants all the magakorwo macoke maratathi mao marikia gutora maratathi mao riu IEBC itangathe githurano na declare kindu witagwo campaign period iria gathie ginya kindu mweri igiri kana mweri 3 wa August 2022 ikondi declare kindu witagwo campaign period o mai kamaru maria magi maukihariria maundu magithurano na maundu maria magi koguo ituge tutanaruka mweri wa 6 IEBC ni kwa declare githurano full time na ririkana mweri 25 26 niguo ondu ori othe mahetwo maratathi mao ma nomination niguo magatora kwa IEBC nigetha mathuthurio na njira njega maneane nigetha mekirwo thina wa baro so yanyu riu tawe urarugama ugatwara rukuria umuranga hacha murathi yake kwa returning officer wake constituency nake senator avia county na governor na mama county mathia arawa county MCA mathia constituency arawa constituency okay maundu macio turakiuga riu na andu makihariria riu horo wege maine no horo wegi githurano riu no akigwa riu no turagethie otugithiaga ningi kumenyithagia te Julius Karithi na ke gwiciria ndai kiuma na mekorwo makiginya na njoro wa githenji hari horo wegi matanya ma maundu maria maragitanywo muthenya wa umothe gukigia na gitaro giki ndiuka ngomba ekejuke hariwe haya thutha mweri nyanya ri mweri 9 gutigakorwo na mugikuyu president niguo tutigakorwo nake agikuyu riu ni makona reality ati uyu niguo guthiaga na riri agikuyu riu ni mabatie gucokanirira kwina aria mwena wa muriu na mwena wanyu riu mukorwo mukimenya ati riri riu ri mwitaga nyumba nene no ni mwagwo mbere ni urata kwina hotekeku muriu makaugaga o kuria mwena uri ukathura twarikanira wa mbere mundu agakwari president mwekwe otigagia well agaikwa akiri president wa president uri uri hore agakwari kinyaria kwake na president ukiswoni ni tukorwa na maundu maingi muno magaruku maingi muno na ni njira gikuyu gitu ni tumenyere muno ni tondu kwina undu koretwo githie na mbere ati ni twathanite guku miaka mingi muno na mwana siasa wothe utari mugikuyu areciria ugatuika president tondu andu no maragiciarwo gutiri mundu agikara thi ecirie kana bangi uria gikuyu kingikorwo kinyitanite koguo kuna andu maraikara thi riritu magacora gikuyu gitikana nyitane ori kana ri tondu wingi witu na urumwe witu hau na reke tuhuthere urumwe tondu wingi tukinaguo urumwe witu niguo threat nene muno kwi mwana siasa o wothe atari wa kirima gitu kuthige tutikana kiri uguo twicirie o murengo uria o mundu ongi wothe angikorwo ari whether we Azimio tani kana we mwena uri ungi gutiri hindi andu acio mangienda ati kirima gikorwo nikirugamite na nikinyitanite kuguo gikuyu nitubatie gwiciria muno ati tuone gwathiguo gwathiire na ni nguhoya Ngai muno tondu andu nimekuona maugaruruku ndu andu marakirwo bara marauga ti bara mekuria na ithe ni uramaiguire ni guturika kuria ria andu aria angi marauga horo wa mabarabara no igwe Mudavadi kindu arandikirie ni kilomita 1000 no gwitumerwo ati ni murakirwo mabarabara makauga ti kuria karigwo kana Western niguo mekuria mabarabara kuwa andu ni mekuona maugaruruku maingi muno na iguhoya Ngai gukorwo ati giki nikio githurano kia mwisho tugukorwo tugayukanite ithuĩ twashinda andu a Azimio ni tukagira andu a Muriu tondu ni nyumba ugali kana nyumba ikage
tiumanago koguo nĩ tũkamagere mũrĩ ithuĩ twĩna mũbango tondũ ta Gĩkũyũ no nginya tũikare thĩ nĩ ũru mũno na nĩ thoni mũno atĩ thaa ici nĩ tũkayũkanĩte nĩ ihoya rĩakwa na Ngai atũire muoyo atĩ kĩrĩma gitũ tũtigakihinyĩrio mũno no ndĩramenya maũndũ matigũkorwo ta ũrĩa makoretwo thĩinĩ wa ihinda rĩa gĩbaki atĩ mũrĩu ũkĩrora ũguo tondũ kĩrĩ mũthuri ũkĩrĩ mũhũri wa biacara nĩ ũkoretwo kuo either we ũrĩa ũkahotana rĩ mangĩkageithania either Raila nĩ ahota agĩre Raila Ruto amũgeithie ka Ruto nĩ ahotana agĩre Raila mũgĩkũrwo atagatigwo Kenya njoke kĩrĩa kĩa mbere kĩu gĩacoke nĩ kwĩra njokete gĩkĩ gĩaku njuge atĩrĩrĩ Waiga Mũgĩkũyũ ndarĩ handũ agakorwo kuma mweri 10 as a president ya president akorwo ena gĩtĩ kĩa president no njuge atĩrĩrĩ Waihũra ũmũthĩ ũyũ Mũgĩkũyũ ararĩa thĩna na nĩ Mũgĩkũyũ wao wĩ gĩtĩ-inĩ arĩ wiki Kenya Mũgĩkũyũ ararĩa thĩna na nĩ Mũgĩkũyũ wao wĩ gĩtĩ-inĩ maguta makagĩa goro biacara ikagĩa na ũritũ mũingĩ mũno andũ magatũmĩrwo KRA andũ magatwarwo DCI na nĩ Agĩkũyũ na nĩ Mũgĩkũyũ wao wĩ gĩtĩ-inĩ andũ mani mohigĩte makamenya tokanyuga gĩgũteithia ũkĩra andũ marathikĩrĩria nĩ cera cia mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia Agĩkũyũ ariko tugĩte atĩrĩ Waihũra na nĩ ngwĩra wanjũria kĩro kaka njokie tondũ kĩo tũyũkũ nawe tũraiga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrathikĩrĩria no witũ ũngiuma na njĩra oke atũnyitĩrĩre tũhote kũrĩha ciana citũ thukuru ũrĩmi witũ coka harĩa warĩ mbia citũ icoke mũhuko o ta ũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũngĩtarĩria tondũ ndĩrona nĩ gũtiriha tũrarigita no nĩ njohi nĩ mũgũtigwo na Njoroge nĩ gũkorwo kĩmũtigarĩ ũkenda kuga atĩ ũrenda kuona atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Moi-rĩ ũrenda kuona atĩrĩrĩ Waihũra ũrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ tũrathikĩrĩria nĩ president ũrĩkũ ũratũhe cera cia kũhota gũtwĩkĩra ciringi mũhu tondũ ĩyo nĩ tũtarĩ yangĩkaremwo ĩyo nĩ tũtarĩ ũrĩa tũraigua gĩtũhe kĩndũ cera cia kĩndũ gũtwĩkĩra ciringi mũhuko-rĩ etagwo Dr. William Samoei Ruto aya angĩ gũtirĩ ũndũ maroiga good kĩtauga kĩa ngũria kĩũria ta mũndũ mũthomu ararĩ deputy president mĩaka 10 nĩ hĩndĩ aririkana no teithia Gĩkũyũ tondũ ũraria ta wĩna conviction nĩ agwĩka no 10 years mĩaka 10 yet kĩu no kĩo gĩtĩkĩra mũra negotiate ngũcokerie Moi wa Kĩbakĩ arĩ deputy president wa Moi mĩaka 10 nĩ ũrĩa gwathire ndigũtinda ngĩenderera gatiba ĩrĩkũ ahũthagĩra gatiba ĩrĩkũ mũrĩu tondũ ndũĩ nĩ wega kwaria wĩra na mwene tabai mũrũgame haha ndeto cia mũthuri ti Moi wa Kĩbakĩ twendaga mũno mũndũ wothe ũrari ũhoro wacio karakoragwo akĩaria ena integrity tondũ nĩ tũkĩmũĩ kuma tũrĩ anini tuonagio kũrĩa kwa mũthamaki na kwa mũthamaki tũrĩ ihĩ nini mũno koguo andũ matige mũno gũkobia ndeto cia mũthuri ũcio ahorere ũhoro ndarĩ maũndũ moru ekĩte no nderwo twambe tũthiĩ kutus twarie na athikĩrĩria arĩa matwendete mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga hihi mati mũnene nderwo nĩ kuarĩ atĩ arenda kũigua kana nĩ metereire ngatha ya kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ ikianĩrĩrwo tarĩ we mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa deputy president Martin Munene Nĩtũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa na ũtũgũra kiuga gũkũ nĩ Kutus twĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ndenda ngorwo ngĩkuonia mbica ya maũndũ ũrĩa maikarĩte gũkũ andũ nĩ manjĩtie kwĩyumĩria ũrugarĩ nĩ wanjĩtie kwambatĩra aya othe makiuga o metereire tu metereire makenete mũno mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Martha wa Karua akorwo akĩanĩrĩrwo ta ũrĩa megũkorwo magĩteng'era ihenya rĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga timu-inĩ ya Azimio gutigirira ati mweri-inĩ wa kanana mweri 9 nĩ magakorwo makihotana na ndenda ngorwo o mearie mauge ngoro cia wĩraigua atia tukwanjia nawe ndirona uhuana mundu mukenu twanjia na marĩtwa maku na ũnjĩre atĩrĩrĩ meciria maku kahinda gaka maikaire atia na ũratanya atia no wega muno nĩ njĩtagwo Irũngũ Goko coordinator wa Jubilee thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ithuĩ gũtĩ ũndũ ũngĩ twetereire Azimio la Umoja Raila Martha Raila na hau nĩ ho tũrĩ na tũtiragwagwa na nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ okĩte kuma ũmũthĩ nginya Sunday gũtĩ ũndũ ũngĩ nĩ ikeno kuma ũmũthĩ nĩ ikeno mũgũthiĩ ũranjia ũmũthĩ
bago celebrate Martha ugathirosa Sade kuma hau Kirinyaga na Mount Kenya ni Azimio tukoro tukiaria na muthuri haha kuhiriria haha unjire witagwo atia we ndirona nginya ni wikirite nguo ukehumba ukegemia unjire witagwo atia na unjire atirire ngoro yaku iraigua atia matanya maku ni mariku ni njito murithi wa Kagai ndi wa kiama kia Anarchy Kenya na ni candidate wa governor wa Kirinyaga na kiama kia Anarchy Kenya na gikeno giki tu nakio kio muthi ti gikeno gya Kirinyaga ni gikeno gya Kenya tondu andu aria moi haria Martha arutite bururi wa Kenya hatire handu Martha akoreto ateho Kenya kirwiro na ihinda riri ni Kenya iraregire na Martha ithu tumunyitete mbaru tu Kirinyaga na ithu ni kumuhiana turamuhiana riu na tukauga atiriri uko twetereire mamutangase na ni tu ni wae gutangaso tondu Kenya iramwitirie ithu no kamugamba turongerera na guku ni Azimio andu nikuo andu ara marare guku ni Azimio reka inde mwire Kenya haria muri ithu ni ithu tuwi Martha ona inyu ni mumoi tondu mutingira mwitirie akoro mutimoi kihoto kira ke mutumia ucio wagirire kuria o mutumia ucio niguo uratuma ithuĩ tukoro tukenete na ni tuĩ aroka gutangazo na oka gutangazo tondu nitui hariirie oka gutangazo mbere tukwira Ngai ni thank you undu wa kere tugucoka twire Kenya ni thank you kungi kana ni Kirinyaga kurugama kana ni barabara tukuhinga na thayu tugikenaga andu umuthi nio mekumenya ati Kenya ni Azimio itongoretio ni Kirinyaga nitogo gucokeria ndirona andu marathie mokite ndirona nginya o ndagika ndaikara ha ngona mundu ngioka ndirona mundu gwitwo wakiri na nigukorwo ngiaria na atumia no twanjie twarie nawe wakiri kwa njira nguhi umuthe tutirakuona kuria magotini na ndirona huona ta mundu kengete niki gukenetie guo umuthe thank you very much Azimio Azimio tunasema wakati huu turauga wakati huu ni wakati wa baba na mama kabisa tombe tukede binda ya baba na mami baba na mami tondu gutie nyumba yakagwa ni muthuri wika nyumba yakagwa ni muthuri na mutumia na ithio ndu Kirinyaga tugacoka tukauga atiriri ati ka mwene niko kanjagia ki ira na tukauga atiriri ikagia ruwi ni undu wa mwana tugacoka tukauga atiriri yanageria kayo ithuĩ tukite guku kwaniriria gaitu na reke ndimwire andu aitu turauga wakati huu ni wakati wa mabadiliko ni kunyitanira bururi wa Kenya na tukite guku nigetha tuonanie solidarity ya andu ma Kirinyaga ati andu ma Kirinyaga tira meragwa matioyagwa na njeki imwe ati matioyagwa na ndui na njeki imwe ona ndukairire karagita hunyu mutumia ucio etagwo Martha wa Karua niwo tuciarite niwo turerete na niwo kinyitie Kenya wikinyite nginya andu aria marario boro wa integrity ungenda kuona kithimi kia integrity ukionera Martha ngire kienjugi atiriri ebinda rire kithurano giki ni defined ne ebinda na ngwari na kithungu ne ebinda ria kuga atiriri thieves on one side and patriots on one side nikuga atia aici mweno umwe na andu aria mendete bururi mweno umwe andu aici mweno umwe na aria mendete bururi mweno umwe tondu turenda kuuria atiriri niki kiega Rigathi wa Gachagua angirete thiini wa Mount Kenya region ungirathikiriri buria araugire ria ari thiini wa Citizen araugire ati mundu gwitwo William Ruto aracothirie arathima na ndrumeni yake arona mundu ria mangibota kurianira wega thani imwe no Rigathi wa Gachagua niki tondu ithiego ria cinetie ndui cinetie mbia ithiego ria cinetie mbia na turauga atiriri wakati huu ni wa baba na mama akauga ati ni kahinda ka mundu gwitwo baba na mami na no ngikorwo ngihititie muno ngikorwo ndigwikorwo ngiaria na maitu atwanjie na wewe mwiritu munini no ndugucoka twaria na maitu ngwenda unjire witagwo ati ndura nginya wina biringi haha niki biringi no ni yake na ringi niki gigukenetie Azimio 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 aba mareto makwanjita kwa siro asiana na twarie matuthie iguru chapotaga Martha wa Ngari wa Karua na nikio tunganete abathunda tondu turi andu ma Azimio mbamba na mama na thuikire nyaga tuge
njugite atiriri mundu angivika nani na muthuri ucio avikia nina etagwa o etagwa o riu mathana aravikiria na thue kwe Raila kwoguo tureta Raila tureta Raila bau ne turaria na tubone na bururi wa keke mbona sifiwa sana bau bange njuge atiriri ukoria ona Rigathi riria are ndio kianyaga are ndio agecogo nake matha MP wa Gecogo moria mekanire ate muthenya wale wa Jamhuri na kwa hivyo hatutishiki kusema ukweli hatutishiki hii siasa tutaichapa tukiwa na mama na baba na no nginya tugitere aciari maito thank you tukerekereria twaria na mutumia na nona ni ando ni maji bado mapambano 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 bado mapambano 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 bado mapambano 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 bado mapambano Raila usilale lale lale Raila usilale bado mapambano mapambano bado mapambano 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 bado mapambano na madha usilale lale lale na madha usilale mapambano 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 bado mapambano mapambano usilale lale lale uhuru usilale bado mapambano mapambano riu ni hindi mukumenya ati yanageria kayo yajaga ira na ihenyene yajaga ihe na yajaga mai na ihenyene no akiona nao andu akirinyaga nao county uguo nao metraina matha Wangari wa Karua marauga ne baba na mami riu andu nitukwirira maundu maingi umuthi giki riu ri nderwo ni Joan no nginya tukorwo tugitiria akimubatara mugithie na mbe no wega hari kwa mwisho ikura andu aku agatanga na tugitiria no thank you muno babere ni gucokeria andu agatanga ngatho muno makiria ni undu wa kundungata na federal ya UDA ndimatogeta mujumbe wa gatanga ndimacokeria ngatho na ndimere kirekano ni thire maria mothe turaria macio mothe ne nguhingia na wa keri njoke ndimajuri andu othe akirima wira ti muthiru ni hindi bara ya mberiria mweri kenda mweri wenana ora tumagira thuraku tukoimira na hinya ndigira tutoreke bururi mweru na thirikari njeru thirikari ya mahasara na wa mwisho ndio kahinda gaka njokerie ndire mundu gwituriga ithu wa Gachagua congratulations jamba ya ruriri jamba ya wira wira tukunengerete wa kunyitira ruriri ni wage ni guturita na njira njega na ni njona andu akirima ni megucokia ngatho nyuro kumanyitirira na koguo tutira kunengera wira ucio twina nganja ni twende kunyitira kirima asante sana ona ya waihura ni kweka mweke gaka twarani na thikiria aitu othe akirima haria othe maruma thengi muno makiria thank you wakiri Edward Muriu nawe senator Gogaiji nawe ugitiriha ndio kana wakiuma ni ugithie kuria mwena wa KICC kana mwithie na mbere na Njoroge wa Githii ndiramuna na Kesheba chukua kiuga kukia mwisho tugithie gutiria thengi muno ndio kana Njoroge ne kundekeria ndona taregire no sawa no icon ne kundekeria ni guthi kuria KICC njire andu itu nyumba itu haria tukinyite ni very unfortunate ati ni tugayukanite na 2007 twari kindu kimwe na twahuragwo ni thu ni uru muno ati thaici uria kuhana kwina dalili ati andu a nyumba imwe no mukanirire undu uria tukuhe andu kanekeke tuthie na mbere kuiga thayu na ndimuhoe na gitio kene muno kiama gitu kia Jubilee gitirikitie wira uria mwakiheire mumihete miaka kenda ni tuguthie na mbere tukiruthanagia wira na candidate witu president uria uguka na niwe Raila Amolo Odinga na maundu maria mothe tugukorwo tukiranira nake ithuĩ ni kwandika tukwandikanira na maundu macio no nginya akahinga na gika ukahingia maundu macio ithuĩ hena makinya twikirite kana githungu tuga misha cia twikirite kwakisha ni akahingia uguo na ngika kuhingia uguo twina watho ni wakorwo twitikiritie ithuĩ ku withdraw thini wa coalition iyo
onake akorwo arusi gĩtĩ gĩa president twĩke gĩthurano kĩngĩ kĩerũ no nĩ tondũ onake nĩ mũndũ mũgĩ ndangĩenda gũkinyia hau nĩ tũrehoka mũno atĩ nĩ agakorwo kĩingia maũndũ macio mothe na ndĩmũhoe na gĩtĩo mũno mũgatũhe MCS a Jubilee governor MP wa Jubilee women rep wa Jubilee senator wa Jubilee governor wa Jubilee harĩ igũrũ rĩ ona nĩ nguga nĩ baba na mama aikoni wo gũthiĩ na mbere. Asante o ũrĩa ndakwĩra tumana ngũgĩ IG na ningĩ Edward Mũrĩu wa Kĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ hwainĩ tũkorwo tuna Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ kiugo kĩa Mwathani kweherethu 6 kamũhari ga 9 kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ kũrĩa Gĩkũyũ ũngĩhũnĩra gwa kĩmata kwa mũkũi ũragĩra kĩ na ningĩ mũkĩmenya rĩu nĩ mwakiuma thutha cia maciene na Mũgĩkũyũ akiuga ateithĩtio nĩ roho wa Mũgĩkũyũ atĩ mũruĩra kwene ndomaga nĩ Gĩkũyũ. Twĩthiĩ na mbere na Njoroge wa Gĩthĩnji ndiũĩ kana ngũcokia mwaro kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji no nderwo twambe tũikĩrie tuoro hanini nake Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkorwo haha Shemba agũtindĩkane nawe nginya gĩkũmenyithia maũndũ marĩa ira kũrarĩ mũthenya wa wakiri Mũrĩu nĩguo mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa IG rĩu nake Gĩthĩnji egũtigĩrĩra nĩ twamenya no running mate wa mũthuriti Honorable Raila Odinga mũgena ihinda rĩega mũkĩendane na mũtikarwe nĩ ũndũ wa andũ nĩ mawĩra maretha mũtikarwe nĩ ũndũ wao mũtikarwe ndakĩrwo atĩ nĩ Gĩthĩnji na Wangeci megũkorwo me haha rĩu ũkĩmenye gũkorwo pĩa njega mũno onao nĩ running mates ndiũĩ kana nĩ Gĩthĩnji ũkũnĩmu Wangeci ta running mate wake niĩ ndanemire Kamau Kang'ethe ta running mate no ndĩrona ta ngacoka kũmwĩra atuĩke impeached nĩ tondũ wa ngarari mũgena mũthenya mwega na Ngai amũrathime. Asante. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na ndoka na ndũmĩrĩri njega ya gũkũmenyithia atĩ taito cia phase 3 matu nĩ nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nĩkuo tũkaheanĩra taito ici mũgũnda-inĩ ũyũ mwerũ haha ndũgamĩte. Mũgũnda ũyũ wĩ matu ndagĩka 45 kuma Thika Town. Kwĩna perimeter fence naguo thogora gũkũ gwa Top Care tugaga nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya. Wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor kana utuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. No wende kuigira nyumba Nairobi ume gwa gukombora kana utwike landlord. Digro Squared Investment ni ona bemwe hari kuheana nyumba na thogora mubashirire makiria. Twina nyumba ndeku no kuigira na thogora wacio ne nuthu uria ciumaga area ici. 2 bedroom ni 4 million, 2 bedroom special ni 5 million na 3 bedroom ni 5.5 million. Ni turi na mibango enge ya kuigira nyumba na njira ya raithi makiria tunginyitanira tugiaka. 2 bedroom ni 2.8 million, 2 bedroom special ni 3.2 million na 3 bedroom ni 3.7 million.
million. Tucerere ofici-inĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩngĩ ya rent to own wĩna deposit ya mirioni 1 ũkarĩhaga icio ingĩ o mweri. Thimũ nĩ 0707 379 576 kana 0723 545 204. Barabara kabisa tiki taka utafarira yako buraberi riu ni cokereirie na wathi mweru iri gukinyagira o muthenya wa Jumatatu kwambiria thaa 8 nginya thaa 9 tukahungura iharo-ini itiganite tukonona ciana cia tumia irathi na mbere kwigangara undu mwana gwitinguria na maundu mothe megie mathako turia marathi na mbere na kuhanika na toguo tu ni turikoragwo na andu marathathaura maingi maria marathi na mbere na kuhanika na